ahongo akwe barabara-ini tiga we Nairobi ngia kunyita ngutware ngakuonie kundu kuu riu ri wita mutongoria ri tondu ni kurikia turarikia taria na thirikari ungimiuria atia ni thirikari tukufu ri nino tukufu kana ne ya Naikuru cio the national government na ya Naikuru ri tondu ona ya Naikuru ni yokite iyo na macungiriro mohoro ni ngari ciao ciracinirwo ni undu wa mibango miuru yao ni kihoya thirikari ino ya Susan na national government yes tondu minister wa migunda ni erigite guka hau akiariria andu ingimera manyitane yes matigeke siasa na andu na mugunda wa kihoto na andu a kihoto mambe mateithio andu acio ni wega wanango reke tutige ukiria hau ni undu wa mahinda. Thank you muno bwana Mucwe. Asante sana. Reke njokere ni kuri thirikari irateithiria andu muno muno kuria mwena wa Rift Valley kuria rugongo kuria county area irigainie Elgeyo Marakwet haria irigainie inyitanite na Baringo hau ni hakoretwo na thina muno na ni haria andu maronire ugwati ni undu wa kiria gitagwo mudslide kana ndoro iranyururuka na ni iroragire andu amwe na thirikari ni iramateithia. Thirikari oro ino ni ndiramoria na ni turamoria kiroko giki kuri na andu angi me Naivasha na itura riu ritagwo Kihoto na aya maratwika ona ni waingi tondu kuringana na MCA ogwitwo Wanango ni andu ta 20,000. Thirikari ni kena ihenya muno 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 nigetha yambe ithaitire andu acio andu aria mena taito na andu aria migunda yao riu enyuetwo ni iria ria Naivasha thinacara na ndagika 36 no twakihuthira mahinda no mahinda macio nima kwagiriire ni undu wa itura riu ria Kihoto. Ni wega muno hari muthuri ugwitwo Wanango na ndiona riu ni thinacara iri na ndagika 36 twambe tumenye ni mariku Fidelis Wang'ang'a arathie na mbere na gutuhariria o tugithia na mbere na tabarira ya Hagaria Saturday edition. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa 1 ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njitheranu nĩ atĩ ũteti wa gatagatĩ ga bũrũri gũcenjia mwerekera thutha wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta kuororoia mũrũgamo kũrĩ Gachagua, atongoria mũng'ethanĩro kwĩranĩra ũnyitanĩri harĩ gũthingata mwathanĩre mwega na bũrũri kũrio tũgĩrie demokrasia nĩguo gwĩthema gwĩkora hatĩka-inĩ ta ya bũrũri wa Tanzania. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thinacara riu ni weno na ndagika 38 na ni wega twambe tuigue kiugo kia muthenya wa muthi na kiugo giki turehagirwo ni Kansora Baro. Kansora Baro ni mundu ukinyanirie ikiro ciothe cia thuri a Ugikuyu na iguru rioguo no muthuri wa kanitha wa ACK kuria Keirathe nayo Keirathe iri Kangema. Kiugo kia muthenya wa muthi kirauma hari ibuku ria Ahibirania 13 muhari wa 5 njokere. Kiugo kirauma hari ibuku ria Ahibirania 13 muhari wa 5. Kiugo kiratwira atiriri miikarire-ini yanyu yothe ikaragai mutegukorokera mbeca. Ni wega njokere. Miikarire-ini yanyu yothe ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganitwo ni kiria mwinakio amu Ngai we mwene ni oigire atiri gutire hindi gagutiga we wiki kana diganirwo niwe. Kiugo kia bata muno
nä kå rä andå makorokagä ra mbia atä ona kaba mundu å rä a å ngä akorwo nä må thiru. Ndirenda kå gweta maå ndå macio tondå no wone må ndå thibitarä. Ta rä u thä inä wa thimå yakwa ndäna ngwäciria andå amwe ona ndimoä ikundi ta 5 ndiretwo ndeithĩrĩrie kana njĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa WhatsApp group ya gũteithĩrĩria ũyũ ena thĩna wa mwĩrĩ wa mũthemba ũyũ, ũyũ ena thĩna wa mwĩrĩ wa mũthemba ũyũ, na ũyũ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ wa mũthemba ũyũ, ayothe na thirikari nĩ ũyũ ũguo na ĩgatwĩkĩra thĩinĩ wa SHA na harĩ na thĩna. No kiugo kĩrauga rĩngĩ hihi harĩ mũndũ ũrĩte mbia oro gĩtagatĩ-inĩ kĩu, no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, kiugo kĩratwĩra Ahibirania 13 mũhari wa 5, mĩikarĩre-inĩ yanyu yothe ikaragai mũtegũkorokera mbeca na mũiganĩtwo nĩ kĩrĩa mwĩnakĩo, amu Ngai we mwene nĩoigire atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiga wĩ wiki kana ndiganĩrwo nĩwe. Narĩ korwo twakorwo tũtagũkorokera mbeca twĩke maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mathĩna maya ma mĩrimũ rĩngĩ hihi SHA nĩ ĩrĩirwo hana harĩa, nĩ ũru mũno gũkorokera mbeca na njĩra ĩyo. Ndĩna ikundi o toguo ndauga makĩria ma 5, na kĩmwe gĩacio nĩ kĩa mũtumia wa Kamande wa Kĩoi. Na ũngĩkorwo nĩ mũyaine na Kamande wa Kĩoi, ena biru ya makĩria ma milioni 2 tondũ SHA nĩ mũteithĩtie, nĩ mũtumia wake mũrwaru na nĩ dialysis yarekwo nĩ mathĩna ma higo. SHA nĩ mũteithĩtie harĩa kũhota, na hau hangĩ hagagĩkorwo rĩngĩ nĩ hakũrema ta milioni 2 na mbia. Ũngĩkorwo nĩ mũyaine na no ũhote kũmũteithia, kana ona thirikari, na arĩkorwo harĩ mũndũ ũmwe wa thirikari ũngiuga kĩsi ĩno nĩ amĩoya na nĩ agũtigĩrĩra SHA nĩ yateithia, ĩyo no ĩmwe tondũ nĩ nyingĩ. No rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine Kamande wa Kĩoi. In fact Kamande wa Kĩoi ona nĩwe ũinĩte rwĩmbo rũrũ, na ngwĩciria nĩ ta harĩ kaũndũ kamwĩraga niwe waugaga nyamũ nĩ kĩendio, na niwe rĩu ndĩragĩkwĩra nĩ tonaga. No hau ndigũkĩamba gũgĩcokera mũno mũno mũno, no kũringana na kiugo ikaragai mũtagũkorokera mbeca. Nĩ wega mũno mahinda-inĩ maya arĩ thinacara na ndagĩka 42 tũtigũikara mũno magathĩti-inĩ, no nĩ ndageithia mũthuri wa bata mũno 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 ũyũ akoragwo arĩ sub county administrator wa kũrĩa Kandara, etagwo Mwarimũ. Tũthomithĩtie nake tũkaruta na ndurama nake mũno mũno mũno, Mwarimũ Mũrĩmi. Haona nĩ harĩa Gatanga opposite thukuru wĩtagwo Gatanga CCM. Nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ anjĩraga ndarĩ hĩndĩ atendaga kũigua Inoro Hagaria Saturday edition. Nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo namo. Ta rĩu ona nĩ waigua nĩ twethana na mũndũ ũramenya, na tigona nĩ ihinda rĩaga, na rĩngĩoneka rĩngĩ no ndĩmũhũrĩre rĩngĩ tũthi na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Wanango arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Good morning. Gatheti ngũciringa haraka. Gatheti ya Taifa Leo yandĩkĩte Uhuru apanga Matiang'i. Rĩu nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, atĩ hatirĩ nganja rĩu Uhuru hamwe haha kwa haha na Matiang'i, na nĩguo arakĩenda Matiang'i tũkorwo nĩwe tũgũthura mũno makĩria tũrĩ Mount Kenya kũngĩethere kura, na nĩkĩo Uhuru nĩ anjĩtie mũtaratara ũyũ. Ngathĩti ĩno ningĩ haha mbere harĩ na rũgano rwandĩkĩtwo na ndemwa nene, msifanyie bei ya chai siasa. Ũyũ nĩ Kagwe, waziri wa kilimo etagwo Mutahi Kagwe, nĩ arauga mũtigetĩkĩre ona hanini maũndũ megiĩ macani mũkorwo nĩmo mũrekĩra ũteti. Ngathĩti ĩno ngamĩiga thĩ nĩ ngathĩti ya Taifa Leo, ngoya ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ĩno ya Nation yandĩkĩtwo na ndemwa nene, Uhuru second Gabo. Ngathiĩ karatathi ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno mbere ya nyitĩte rũgano rũrũ.
karatathi ga gatatu kandikite rising Lake Naivasha water put area tourism at risk. Rugano rou nĩ rugano ndĩkuona mũno, na nĩ twakorwo tũkĩaria na MCA ũgwĩtwo Wanango. Ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation karatathi ga gatatu. Ũhoro wa iria rĩa Naivasha no rĩrathiĩ na mbere na gũkĩiyũra na nĩ ũgwati. Nĩ wega njuge nĩ kũrĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte harĩa hetagwo Lake Baringo. Lake Baringo ndakorire ona ndũngĩingĩra ũrĩa twaingagĩra tene, namo maĩ no marambata hĩndĩ njĩrĩgĩte ho, ona ndĩreciria nginya hihi mathĩna macio makĩrĩ o mĩena ĩngĩ ya Rift Valley. Uhuru Second Gabo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na njĩra nene na ĩkarehe mbica ithatũ. Mbica ya mbere ĩrĩ karatathi-inĩ ka mbere, President wa hau kabere Uhuru Kenyatta ena shati hana tarĩ ndune, ena manyaga matune, oro ũndũ ũmwe na Dr. Fred Matiang'i nake arĩ na shati oteo na Kĩoni, acio nĩo me haha mbere. Ngathĩti ĩkoiga rĩu nĩ igeria rĩa kerĩ harĩ Uhuru. Ngathĩti ĩno ningĩ ĩrĩ ona mbica ĩngĩ, Matiang'i nĩ karatathi ga kana makĩgeithania na Uhuru, na ngathĩti ĩno rĩu ĩgagĩtwĩra atĩ thutha wa igeria rĩa na harĩa kabere rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa gũtigĩrĩra atĩ Raila Odinga nĩ atuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa endaga mwaka wa 2022, rĩu ningĩ nĩ aingĩrĩte kĩharo na nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i akorwo niwe ũgakorwo akĩrũĩra gĩtĩ gĩkĩ na atuĩke president wa Kenya. President wa hau kabere niwe Uhuru Kenyatta muthenya wa ira nĩ araririe ũhoro wa mahĩtia marĩa twekire mwaka wa 2022. Hihi kũrĩ mũndũ monete, kũrĩ mũndũ utamonete. Mũndũ ũrĩa monete president nĩ araugire nĩ twagĩkire mahĩtia, na arauga atĩ muthenya wa ira ararĩrie arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, na arauga ndarenda Matiang'i atĩ tondũ harĩ ũndũ mangĩteithania. Nĩ araugire atĩ kũringana na ngathĩti ĩno ona ndoĩ kwa Matiang'i nĩkũ, na ona ndarĩ akinya kwa Matiang'i. I have never been to his home. Nĩguo araugire atĩ ndarĩ akinya kwa Matiang'i, no tondũ Matiang'i arĩ rungu rwake nĩoĩ wĩra ũrĩa angĩruta. President Uhuru Kenyatta nĩ araugire atĩ hĩndĩ ĩno kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩaria, nĩ gũkoretwo na njokanĩrĩro, na arera mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni nĩwe Secretary General wa kĩama kĩu agĩthiĩ kũrutana mahĩtia. Ti wega gũkorwo hena njokanĩrĩro ya kĩmĩario, maya nĩ maũndũ makorwo marĩ ma gĩũteti nĩ gũkanagĩrĩrwo, no arauga kĩama gĩake kĩa Jubilee gĩtigakorwo na irumi. Irumi nĩ ikoragwo kuo na cianarumanwo, no rĩu nĩ arauga approach ĩrĩa ngwĩciria arenda nĩ ya kwaga irumi, nĩ ya thayũ, na arakĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni Jeremiah Kĩoni nĩwe Secretary General wa kĩama gĩkĩ agerie gũkorwo agĩthiĩ kahora na ndakwenda maũndũ macio ma njokanĩrĩro, na no aragwetire atĩ nĩ aiguĩte Gachagua kĩrumwo, na arauga ndakwenda Gachagua na andũ arĩa angĩ makorwo makĩrumwo nĩ kĩama gĩake. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ andũ marona ndeto ĩno ta ĩngĩkorwo ĩkĩrehe thĩna mũno makĩria harĩ Gachagua, tondũ nĩ anjĩrĩirie kĩama kĩa DCP, na rĩu kĩama kĩa DCP gĩkoretwo nĩ kĩanjĩrĩirio na Gachagua nake akĩrĩ na Jubilee rĩu nĩ ĩroka haha gakorwo hahota kũrehe kĩenji mũtĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Gachagua erĩgĩte kuga atĩ Uhuru nĩ wa na hau kabere nowe nĩwe wa rĩu, no nĩma nake Uhuru Kenyatta nĩ araugire nĩma niĩ ndĩ wa gatene, no nĩ wega tũkorwo tũkĩmũrĩka. Araugire indeed I'm the past and not in dire need of anything. Araugire ndĩ wa tene kũringana na ũrĩa akĩrĩtwo nĩ Gachagua, na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, niĩ na mũtumia wakwa no tũthiĩ tũgakorie ndũma mũciĩ. Rĩu nĩ inyuĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ mũkorwo mũgĩtua matua, na mũkorwo mũgĩtua matua mega. Nĩ arerire mũingĩ wa Mount Kenya arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a atĩ nĩ ndageririe mũno gũkorwo ngĩmũiguithia no mũtiakĩiguire.
ni arakorirwo akiuga ni kuri andu makoragwo makihuthira ruthiomi ruthaka muno na makorwo makihugwo mahinda-ini maya hindi no riu arakorirwo akianjiriria maundu-ini maya magi uteti. Dr. Matiang'i uria urari hau ni arakorirwo akiaria na arakorwo akira andu tayari gukorwo akimarutira wira na hau kabere na ke Uhuru Kenyatta ni araugire mundu uyu gwitwo Matiang'i we ni muruti wa wira no ti muteti, no ni agukorwo akionio uteti ni muingi niguo kumuonia uteti uria thiaga na agakiuga ati wira ni ugugikorwo ukirutwo. Ni arerire andu muno makiria mbeu njithi aramera na githungu. He advised young Kenyans not to buy fear. Kiu ni kiugo tuguro tuhuthagira muno ati mutikagure guoya kuri andu aria nene, na aramera morie ciuria andu aria mena makari manene na muno makiria morie ciuria nginya kuri president, tondu power ndikoragwo iri ya mundu, ikoragwo iri ya muingi. Kuringana na uria gukiri ni ati mucemanio uyu urari wa mbere mwena wa Mount Kenya hari president na ni arakirehire Matiang'i. Rigo aituika itua riu kuma hau rikiriria muingi wa Mount Kenya gukorwo kimenya uria kurathie. Gatheti no iri na maundu mangi magitiganite. Karatathi ka muthia ni ati timu iria igakorwo ikigomana na Equatorial Guinea thiini wa mbitika cia kimabũrũri ni ikoretwo itangathitwo. Ngoya gatheti ya The Saturday Standard. Gatheti ino ikauga Kenyan lives at risk. Miturire ya a Kenya muno makiria aria makoragwo mwena wa Tanzania, amwe ao mari arutani na aya maratuika ni a Kenya makinyite 3,000 nio me hatikaini muno kuria bururi-ini wa Tanzania. Ni kuragituika ati ni gukoretwo na njukaniriro na thirikari ya kuria mwena wa Tanzania ikauga kuri andu amwe makorirwo makiingirira githurano na gukirehe kienjimuti, na ni undu wa gitumi kiu riu activist aria mari thiini wa bururi wa Tanzania orondo mwe na andu aria angi ni marakorwo magitigira. Gatheti ino ni iraheana rugano ruu nega kiheana na njira irikiire, na ni undu wa mahinda ngona macio ni mamwe ma maria mari thiini wa magatheti. No itanatiriha ni wega ngumenyithie cia mathako. Muthenya wa umuthi ligi-ini ya Ngeretha wona cihanda thaa 9:30 Tottenham iguthaka na Manchester United. Hau ni njone wanyita. Timu ya Everton wona cihanda thinacara ithake na Fulham, na West Ham ithake na Burnley. Thaa 2:30 niguo Sunderland igukorwo igithaka na Arsenal, na cio thaa 5 cia utuku niguo Chelsea igukorwo igithaka na Wolves. Muthenya wa ruciu Aston Villa igathaka na Bournemouth thaa 11, oro hindi yo Brentford ithake na Newcastle United. Crystal Palace ithake na Brighton no thaa 11, Nottingham ikorwo igithaka na Leeds no thaa 11. No wona cihanda thaa 1:30 niguo mubira wa mibira igakorwo igithakwo hindi iyo, niguo timu ya Manchester City igakorwo igithaka na timu ya Liverpool. Macio ni mamwe ma maria ndirona thiini wa magatheti, no ni ngukorwo ngirora muno makiria nigetha tukorwo tukimenya ni mariku mangi hi mangikorwo makienda kwiumiria kana makiumiria, na ni twagirirwo ni gukorwo tukimamurika. Thinacara riu iri na ndagika 53 ni mitambo ya Inooro FM. Watigire mitwe ona emena ruwe no Kenya haria twakinyania nikaba ikare omuthenya ngombera ngombithia tukombete riu tutigetie gukomba rusiva omuthenya ngombera ngombithia tukombete riu tutigetie gukomba rusiva. Kenya ni endioi tugayane bia, Kenya ni endioi tugayane bia, Kenya ni endioi tugayane
Ethiopi ya Kenya ni ndioi omundu ciake Kenya bozo rwimbo rũu ndikwendaga mũno kũrũthaka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ no mũini waru etagwo Kamande wa Kĩoi na nĩma mũtumia wake na thĩna tondũ nĩ akomete thibitarĩ kwa ihinda rĩu kwa njarĩ HDU High Dependency Unit nĩ ũndũ wa mũrimũ ya higo nena mbeca iria arendeka ta milioni 2 na kĩndũ saa nĩ mũrĩhĩire na arata ta milioni 1 na kwoguo akĩrĩ hatĩka-inĩ mũtumia wa Kamande wa Kĩoi na ũngĩkorwo hihi kwanja we thirikari no ũmenye ũrĩa biri wĩ ngĩkirio kana ũrĩa ũngĩteithia Kamande wa Kĩoi nĩ njũĩ we ũngĩkorwo na namba yake no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra ndauga ũguo tondũ rĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ mĩrimũ yothe nĩ ĩrarũgamĩrĩrwo no ũcio wa Kamande wa Kĩoi ũrĩ ho na ti mbeca angĩkorwo akĩenda korwo no kũhoteke biri wĩ kirio na mũtumia wake ahote gũkorwo agĩthondekwo nĩguo gũkĩrĩ no rĩu na nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ũngĩrora wone no ũriguo bũrũri ũgakorwo ũgĩthiĩ atĩa wa mbere nĩ ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo na no ndĩronete CS ũrĩa kana minister wa Ngirigaca etagwo Mutahi Kagwe nĩ araugire atĩ kwĩna thĩna bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ macani na macani nĩ mekĩrĩirwo reke njĩtĩkĩre nĩ mekĩrĩirwo siasa nditũ mũno thĩinĩ wa macani gũkoragwo na mĩena ĩrĩ kũrĩ mwena wa Mount Kenya na kũrĩ mwena wa Rift Valley reke njuge ũguo nĩkuo macani moimaga andũ arĩa marĩ mwena wa Mount Kenya nĩ mararĩhĩtwo bonathi wegega mũno makĩria angĩ makinyĩrio nginya ciringi 50 maringithanĩtio na arĩa marĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Rift Valley na rĩu nĩ kũrehete kĩenji mũtĩ mũno nginya speaker wa bunge nĩ anathurire committee ne mũreke mũno nĩkĩ kĩngĩtũma na hatirĩ atĩ ũndũ mũnene Mount Kenya ĩrĩhwo goro gũkĩra kũrĩa mwena wa Rift Valley rĩu thutha wa ciumia 3 nĩ tũkaigua mawoni nake minister ũgwĩtwo Mutahi Kagwe nĩ araugire nĩ tũtige gwĩkĩra ũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ macani na aroiga atĩ hĩndĩ ndĩramũiguĩte akiuga kĩndũ gĩgwĩtwo quality nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ ndaiguire mũthuri ũngĩ ningĩ o mohoro-inĩ akiuga nĩ kũrĩ andũ matuaga handũ ha gũtua twĩrĩ na kamũrũri agakorwo nĩ aratua tũtatũ tũna ona harĩ ũngĩ araugire nĩ hakuhĩ akũre gĩthukĩ rĩu rĩ ndeto ĩno nĩ kwenda ĩkorwo ĩkĩrorwo na njĩra njega na niĩ njuge nĩ kũrĩ hĩndĩ twarĩ kũrĩa mwena wa Mĩrũ haha nĩ wega ngorwo ngĩtarĩria twarĩ mwena wa Mĩrũ ũhoro wĩ kahũa wakoretwo ũkĩrehwo nĩ Rigathi wa Gachagua arĩmi nĩ macamanirie gĩkundi kĩa arĩmi niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maugire atĩrĩrĩ haha kwendwo maũndũ merĩ na rĩu tũthikĩrĩrio rĩu nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩrio tondũ no kũragwetwo tũgege ira nĩ ndaiguire Uhuru Kenyatta akiuga kũgũra nũgũ nĩ ũndũ nĩ gũkorwo ĩgĩthekia andũ gũkwendwo kũgayanio maita merĩ mwena-inĩ wa kahũa kũgĩe union igĩrĩ na niĩ nĩguo ingĩtĩkia nginya ũmũthĩ ĩmwe ĩtagwo Mount Kenya Coffee Union ĩwe ĩngĩ nayo no ĩtwo Western Kenya Coffee Union kana the Rift Valley Coffee kana ũrĩa ĩrĩtwo kũngĩthiĩ ũguo gũtikagĩa bara ya kahũa kana na andũ makorwo na mawatho mao ndĩroiga ũguo tondũ ũngĩthiĩ Ethiopia nĩguo mekaga kũrĩ union na nĩ mũno makĩrio na nĩ kũrĩ ĩtagwo Oromia Coffee Union ĩyo nĩ ya gĩcigo kĩa Oromia nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Sidama ĩyo nĩ ya gĩcigo kĩa Sidama nĩ kũrĩ nginya ya Gacabe kũringana na harĩa andũ moimĩte na njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ ũguo noguo kũrĩthiĩ mũico na watho ũrĩa wĩkuo wa kahũa ũcio ti watho tũkorwo tũkĩmenya ũguo ũcio ti watho nĩ waigua ndagĩka ĩno tũraria nawe macani nĩ manjĩrĩirie kũingĩra ũteti na nginya CS we mwenyewe akauga ũteti ũyũ nĩ ũtiganwo naguo no harĩ ũndũ mũingĩ enda kuga CS na thirikari tondũ rĩngĩ CS no akorwo atagũkĩhota gũcontrol thirikari ĩno ĩgwĩtwo borithi nĩ arie na andũ arĩa makoragwo ho kwĩna kĩndũ gĩtagwo cherry hawking na no ndĩraiguĩte CS akĩaria ũhoro ũcio atĩ ũrathiĩ kwa mũndũ ũgatua kahũa
na rĩngĩ nĩwe mwene kĩrabu agakũhe njohi ĩyo rĩu ũgakorwo nĩyo warĩha nayo kahũa karĩa waiya. Nake mwene mũtĩ ũyũ wa kahũa arĩha, na twĩha twĩta bũrũri kũrathiĩ atĩa hihi, twĩta bũrũri ũngĩkorwo hau nĩho tũkinyĩte. Nona gũgĩthiaga oro ũguo, no kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo makĩhandĩka, no ũndũ ũmwe ona no ũtũme rĩngĩ hihi mũndũ ona akiuge nyamũ nĩ ĩgĩthiĩ ngũ nĩ kwendio yendio rĩ. Ĩgiĩ arimũ maheirwo kandarathi a JSS, nĩ ndĩrakenire mũno ngĩigua seneti yothe ĩkiuga mũndũ wothe waheirwo kandarathi. No imagine ũkĩheo kandarathi na wĩ mwarimũ na wĩ na gwaku na wĩ na kwanyu ũkĩrĩhwo ciringi 17,000. Nyũmba wa mbere nĩ warĩha 5,000 ĩrĩa ũngĩrĩha ya raithi mũno. Ona ũgũsurvive atĩa na 17,000? Ũgũsurvive atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndagĩtarĩ na arĩa metagwo intern na nĩguo kwagĩrĩire mararĩhwo 207,000, no mũrutani ũyũ wa JSS nĩ 17,000. Maũndũ maya nĩ tũtigane namo, reke bũrũri ũkorwo arĩ bũrũri ũrerũgamĩrĩra bũrũri ũmwe. Na maya no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaria ũhoro wa mo. No nĩ wega ngũririkanie rĩu atĩ nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe ĩrakĩhanda, na kwa Viusasa waingĩra thĩinĩ wa Viusasa nĩ ũgũkorwo ũkĩonera ibindi cia mwanya mũno. Na ũngĩingĩra na ciringi 50 ũthiĩ harĩ paybill number 724177 ũkorwo nĩ waingĩra na ciringi 50 account, nayo nĩ namba yaku ya thimũ, ndwahota kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kana ciringi 500,000 oro ũmũthĩ. Inoro, Mogene Mutare. Ino neseseni ya utugino tana. Inoro, inoro, osiewa de ore inoro, no tuagia toyo. Isiti budini ore akore no toe. Inoro, inoro, osiewa de ore inoro, no tuagia toyo. Inoro oroshine. Uteti wa gatagati ga bũrũri gũcenjia mwerekera thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kwaroroia mũrũgamo kũrĩ Gachagua. Atongoria mũng'ethanĩro kwĩranĩra ũnyitanĩri harĩ gũthingata mwathanĩre mwega na bũrũri kũrio ũtũgĩrie demokrasia nĩguo gwĩthema gwĩkora hatĩka-inĩ ta ya bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Ngeria kumuthaitha muone kuria ndirenda kuthii no ria ndire muking'athia mugiuka mukiheo ndeto ingi muthweri atwirire yario Peter Sindwe tugange aja. It's unfortunate the speaker we have today is a youth winger. You find him in empowerment forums giving people maharagwe. J.B. Muturi as Attorney General saved this country billions of shillings by refusing to sign shady deals. Kenya mena right ya ku access information kugerera mitambo-inĩ ya Facebook na TikTok, na nĩtũkwenda bũrũri witũ ndũkana tuĩke ta bũrũri wa Tanzania. Tigania andĩki a mohoro maũndũ marĩa mekĩka ndume-inĩ nĩ mangĩratanga a Kenya mũno makĩria. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 8 ũyũ wa 11 ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria na cioteti na ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩu nĩ ũtanyĩtwo kuoya mwerekera ũngĩ nĩ thutha wa mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gũthingata ateti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na makĩria a kĩama gĩake kĩa Jubilee kwambĩka ũteti ũtarĩ wa irumi na wa kũheana itĩo. Nĩ ikinya ningĩ rĩronekire kuororoia ngoro kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ũrĩa matarĩ moneka makĩaria kĩmwe. Na thathauria maũndũ moteti marauga mwerekero ũyũ ona nĩ ũkũhũndũra mwahũrĩ ũrathana wa Kenya Kwanza magomana-inĩ ma njĩra kwarĩra werũ ndama ciao. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtũmũrĩkĩra mwĩgarũrĩre wa ũteti wa kĩrĩma. Maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararuma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkoni.
Uge uyu wa mutongoria wa kana uria nowe mutongoria wa kiama kia Jubilee Uhuru Kenyatta niguo wonanitie mweneni wa mwerekera wa urumwe wa gitaru gia gatagati ka bururi. Uhuru akiuga bata munene wa andu ni gukiraniriria na kwaga kwambika uteti wa irumina wa kwaganira itio makiria na ateti angi a gitaru giki haha akirutira mukana aria megukararia ritana riri riake. Umesikia wao wakisema wacha hii kusema wewe ni mtoto ya Maumau. Hawa ndio Maumau. You don't understand what Maumau was. It was a spirit. Gachagua is not even an official of DCP for the reason that he knows once impeached you cannot hold a public office. Ni uria guona ageka mitugo yo ni ndiko hesitate kuga inje out teenager. Araheanire ndeto yo muthi wa ira ari kaunti-ini ya Murang'a akiuga arahunduka rigi kuri muingi wa gitaru giki kuonereria gacira ga kiuteti amu ndangitikiria macokie kara o haria marumirwo. Geria kumuthaitha muone kuria ndirenda guthii no ria ndireciria muking'athia na nie riu thabari ino mumenye nie no kwaria nie gutire kindu ndirahoya nie ri wakwa ni wathiri nie no itaro no hihi uge wa Uhuru uri na uritoro wothe mwerekera-ini wa uteti wa bururi wakirifanya mambo kinuthia ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arorete na akona nima ni twagirwo tugukorwo andu akirima tukiaria na mugambo umwe. Ndangikorwo mutongoria mwega muharagania ruriri uguo kiria areka ni kuonania utongoria mwagiriru wa gucokaniriria ruriri. Uge wa wakiri kinuthia ukinyitwo mbaru ni wa muteti Dan Wandu kuma guku Nairobi. Hano toroiga bungereme mauti Kenya ni mambiri ona kumaka ni tondu the moment Gachagua megucemania na Uhuru na kiria megwika ni ngerekano ria Uhuru aheana ya nugu na mburi thiini wa thoko abungere mekuo thirikari-ini mekwambiria riu kuma ati thirikari-ini mabicoke mwena wa Uhuru. Indi riu gia gwetererwo ni kuona kana uge wa Uhuru Kenyatta ni ukumatia thirito ya uteti gitaro-ini giki na makiria gatagati-ini ka ateti aria matakoretwo makionana ruheni gutigirira ni maria na rwario rumwe mwerekera-ini wa ithurano nene ciukite. Naria mwatiga micii mumageithie omere mumana kamwana kage kana ku kamwana gathuri kana ku Isaweli na ni kamageithia muno. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na watongoria a mwahu wa mung'ethaniro ni makinyiriirie bata wonyitaniri na kwaria na mugambo umwe mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Atongoria ya Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Rigathi wa Gachagua wa DCP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagati kangi maugite itanya riao ni gucenjia mwathanire muru bururi-ini. Mararagia hwai hindi igongona ria kurugurio gwa ibuku rirandikirwo ni uria wari munene wa watho Justin Biden Muturi. Johnson Muriithi na akiakimurika ici. JB and Kenneth Marede were two great speakers. It's unfortunate the speaker we have today is a youth winger. You find him in empowerment forums giving people maharagwe. Rirari gongona ria kuruguria ibuku ria uria wari speaker wa mbunge ya bururi ovamwe na munene wa watho bururi ni Justin Muturi kuria mung'ethaniro rakorwo kiuga ni ugukorwo ukinyitanira nigetha ugakorwo ri thirikari-ini mwaka-ini wa 2027. Only Juni wa Marwa na Kalonzo Musyoka. The sixth president will only be one. I have a feeling that on this table, this is where we require order. On this table here, we require order. For one term to be real, we require order. On this table, we have a broken government. From the health sector to education, everything is broken. And we need order to be restored in all the sectors across. And for that to happen, we need a leadership that can create order, an honest leadership. We must do whatever it takes. We do not have another time or anything to squander. We have a country literally to liberate and to live the spirit of the young Kenyans who have become a phenomenon world over. Who would have imagined the very suave Tanzania. Guko mung'ethaniro kiugo tingienda buri korwo gicokio buri wa andu matavuri wa Tanzania. Fred Matiang'i ni arakorwo kiugo kinyagia muthenya wa umuthi gutiri gwakorwo gukimenyekana ni andu maigana makorwo makiuragwo mwena wa Shakahola. Don't know whether there's anybody even in this room who knows how many graves are in Shakahola and how many people died there. No thorough bipartisan parliamentary investigation. This is why there is now a big debate
on the actuality of representation for legislative. Justin Mbitani Muturi no wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua ni marakorero magitalira makorero makirana ndereti yake kigina ya mwaka wa 2024. I just want to confirm to the whole world, for instance, his vehement opposition to the 2024 finance bill. JB Muturi as Attorney General saved this country billions of shillings by refusing to sign shady deals that were laced with conflict of interest and state capture. And he has told you, I would say, I rose finance bill, everybody. Oh, Mkubwa Mzuri, I said, boss, this thing cannot be accepted by the people of Kenya, and we'll have an egg on our face. Kenyans will not take this finance bill. He took me to task, I said, no. I told the Secretary to Cabinet, Masi Wajau, put it on record for posterity. So when it did not work, we went to Cabinet. I wanted to revisit the matter. Ngiribotri Noro FM Guma County ya Kirinyaga, Njitago Johnson Mureithi. Tukihogokera ingi ni ati muhuraniri wa ihoto Bob Njagi ni arekererio ni mbuto cia ugitiri bururi-ini wa Uganda kuria araturite kuma riria anyitirwo migwate. Na ndumiriri kuma kuri family yake irauga ari mwena wa Busia thutha wa kurekererio Hwaii. Njagi araumagaririo nginyagia muhaka-ini wa bururi wa Kenya na Uganda, na thutha ucio aratwarwo ofici-ini ya County Commissioner mwena ucio wa Busia. Njagi mari na Mukenya ungi Nicholas Oyo morire mari bururi-ini wa Uganda kuri tariki 30 mweri-ini wa Kenda mari mucemanio-ini wa uteti wa mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini ucio wa Uganda niwe Robert Changulai uria uikaine ta Bobi Wine. Na ikinya riri riukite riri nayo thirikari ya Kenya kuhitukira ofici ya Minister Mukaru Musalia Mudavadi irakoretwo ikihinyiriria arunao a Uganda kuheana utheri. Na ikundi cia kuhuranira ihoto na ikoretwo igithingata Njagi marekererio mari na Oyo. Until Bob Njagi and Oyo are brought back, no more stories, no more shuttle diplomacy, no more waiting, no more friendship, no more courts, no more nothing. If our comrades come back, na tupate wameguzwa hata kidole, tupate wameguzwa hata kidole, tupate kuna mahali wanasikia hivi, tutawakujia. Idoro Shesheni hakuwe nawe. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uingĩ mũno thoko mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao cross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Tukihogokera ingi ni ati ithurano nene iria iratirihirwo bururi-ini turigaine wa Tanzania ni iracorire mbica ya uria wiyathi wa demokrasia woyagwo na muhuthia. Bururi wa Tanzania kwa ihinda iraya ukoretwo ukioneka uri thayo muingi no horeri. Ende ithurano iria iratirihirwo ni iracorire mbica ingi ya ngui na kwaga wiyathi wa kwiyaria. Ni mbica yonanitie ngũrani nene na wiyathi uria bururi wa Kenya witiagira. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni araringithania gikiro kia wiyathi wa uthii wa nambere mabururi-ini maya meri. Bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania ni mabururi marigainie na kwa ihinda rĩa miaka mingi. Mabururi maya makoretwo makinyitanira maundu-ini maingi hamwe na raia a mabururi maya meri magiikarania na thayo. Ona thengia ya mwathanire na mikire ya maundu mabururi-ini maya meri gukuhaniriria. Bururi wa Kenya uikaine kumana na wiyathi uria raia aguo makoragwo naguo, kuma hari wiyathi wa kwiyaria, wiyathi wa kunyita itemi ithurano-ini, wiyathi wa mwaho wa mung'ethaniro, wiyathi wa wandiki wa mohoro hamwe na mangi maingi. Comrades power! Comrades power! Comrades viva!
Mwena-inĩ ũngĩ bũrũri wa Tanzania ũrĩa watũire ũĩkaine gũkorwo na ũhoreri mũingĩ, thayũ hamwe na ũnyitanĩri wa atongoria na mũingĩ wonekete gũthiĩ na mbere na gũcenjia harĩa wĩyathi wa mũingĩ na wa andĩki a mohoro ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio. Atongoria a mũng'ethanĩro onao makĩhahithio gũkĩire gũtukire, na rĩu ona ihoto cia mũingĩ ikĩagararwo na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ ũcio ũgĩtigwo na kĩririkano gĩa bũrũri weriragĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Mimi nitaomba niingie huko, wanaojibu ovyo huko ndani watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu. Mwena-inĩ wĩgiĩ magoti, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhete wĩyathi rũhonge rwa igoti, harĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rwĩrũgamĩtie. Igoti ona rĩgĩkorwo rĩgĩtua matua mamwe marĩa nĩ ma kũhinyĩrĩria thirikari, ihinda-inĩ rĩmwe igoti rĩkĩrũgamia gĩthurano na gwathana gĩcokerwo itua rĩrĩa rĩatĩirwo nĩ atongoria. That the presidential election held on 8th August 2017 rendering the declared results invalid, null and void. No bũrũri-inĩ wa Tanzania rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere na kũhatĩkwo, harĩa maumĩrĩra ma ithurano ona matangĩtetio kũgerera rũhonge rũu. Ũũ arĩ kuga president bũrũri-inĩ wa Tanzania arĩkia kwanĩrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩtetia maumĩrĩra ona kũgerera igoti. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte raia aingĩ a Tanzania makĩagithia kĩene maumĩrĩra ma gĩthurano, ĩndĩ makaga wĩki kuona gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ. Bũrũri wa Tanzania wonekete kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa wagarari wa ihoto cia mũingĩ, maya mothe makĩhanĩka rungu rwa president Samia Suluhu Hassan ũrĩa wonekete gũkorwo arĩ mũhonokia aiyũkia matamu ma wathani thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president John Pombe Magufuli. Akenya morĩtio mathiĩ na mbere na kũgitĩra wĩyathi wao matekũgũagũa, kuona mabũrũri mangĩ ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro mathiĩte na mbere na kũnyotera wĩyathi ta ũrĩa raia a Kenya marĩ naguo, ĩndĩ wathani wa mapresident ao arĩa materwo ũkĩmauna moko. No nginya tũthiĩ na mbere na kũgitĩra na kũriĩra maũndũ macio tuonaga tarĩ ma mũtugo na tarĩ ma kawaida, tondũ nĩ tuonete mabũrũri marĩa mangĩ maũndũ macio gũkũ tũmenyerete gũpost maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa eciria, maũndũ ta macio mabũrũri marĩa mangĩ macokete gũtũma andũ nginya makue, ona maũndũ mangĩ moru mũno makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Naguo wĩyathi wa wandĩki wa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wũigĩtwo kĩgera-inĩ o rĩrĩ bũrũri ũrĩ meharĩrĩinĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na rĩrĩ Kenya ĩrĩ makinya mbere harĩ kũheana wĩyathi ũyũ, ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ icorete itanya rĩa kũhahama na kũhotomia ũkinyanĩria wa mohoro na njĩra ya umĩranu. Na rĩu thirikari ĩrathingatwo ĩtheme gũkinya gacĩra karĩa bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania ũragerire, kũrĩa ciĩko cia njũragano irahanĩkire, wathani wa bũrũri ũcio ũhingĩire thĩ yothe maitho ndĩkamenye marĩa marathiĩ na mbere. Robert Wamaina na akĩagitarĩria. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kuo honge ngũrani cia thirikari iratũnganĩte kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gũcira ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 thutha wa andĩki a mohoro kũgĩa na njiriri ciĩgiĩ ũgitĩri wao mbere na hĩndĩ ya ithurano ici. Wabici ya thitango cia mũingĩ ĩkĩgeria kwĩranĩra wĩheani wayo harĩ gũtigĩrĩra macira marĩa manandĩkithio nĩ marũmĩrĩrwo na ikĩhoto gĩgakinyanĩra. Ndũmĩrĩri ya abithaa wa ngathĩ ya igũrũ wabici-inĩ ya ODPP nĩwe Tommy Mbali ĩgĩikia mũbira wa kũrĩra wĩigĩrĩrĩki na gũikĩria mũrigo ũyũ kũrĩ wabici ya IPOA. Ndeto ĩrĩa yonanĩtie wĩheani wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũrĩra wĩigĩrĩrĩki na kũhotomia ihoto cia andĩki a mohoro gũtũra mariariaga kũrũmĩrĩra macira. We have one case, Catherine Wanjeri. The case is with IPOA as far as we are concerned, but just to show the effort that ODPP did. Once this happened, I took a team myself of 5 prosecutors. We went to the county commander's office then, and we wanted to know about it. We have a case of Daniel Chege. We have another case of Ruth Samoei. And please, journalists, we don't conduct investigations. What happens is that sometimes we can prompt or we can write asking about a situation. But the actors in that aspect is definitely IPOA and the police. Ona wabici ya IPOA uyu noguo mutugo wa ndũmĩrĩri ndaya Josephat Kaimenyi abithaa rũhonge-inĩ rũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift
Valley na akiagikomeria wabici ya ODPP. Wabici iria andikia mohoro kaunti-ini ya Nakuru morotete na njira nene. There is a special panel of prosecutors who handle cases from IPOA without any fear of contradiction. The case of our dear sister here, Catherine Wanjeri karaoke case, is lying at the desk of the ODPP in Nairobi. There is the famous drama festival, Nakuru Drama Festival case. We are found in the same case. It is also lying at the office of the ODPP. Maya mothe magituthura ciuria nditu mwerekera-ini wa ithurano nene ciegie wiyathi wa andikia mohoro, ugitiri wao ndumwe na nyumba cia mohoro iria marutagira wira. Ndagitari Peter Bae na Nelson Gitonga ni ateti na atongoria guku Nakuru. No ni sheria no irariho ati uhoro wa ngenda ati thirikari no ithie tathiite igoti-ini. Thaa ici ungithi kuhoria website ya mundu no makothi ukageti kotonda no marauga ati thirikari no icirio rucine rumwe hakona kamiti ya hau na kamiti iyo icagurutwo ni thirikari mageciria we kindu kirurandika ri ati tikiega nao ati no mathi na mahinge mundu tomacio twamora tukamaugirirria tukamahingithia igoti-ini. Bũrũri wa Kenya ni kwenda tugerie wiyathi wa andu kia mohoro. Kenya mena right ya ku access information kugerera mitambo-ini ya Facebook na TikTok, na ni tukwenda bũrũri witu ndukana tuike ta bũrũri wa Tanzania. Wiyathi wa andikia mohoro ni kwenda wikirirwo muno makiria. Tigani andiki a mohoro maundu maria mekika ndume-ini ni mangiratanga a Kenya muno makiria. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Rucine. Good morning. Rwibaroro ne rwibarwedetwo muno ni muthuri witagwa wa Jawari haria ku Rivers ni ajiraga hingo ciothe ari kuruigwa akajira ati acokaga wanake. Muthenya wa ira president wa haria Kabere Uhuru Kenyatta ni arari kuria mwena wa Murang'a na tondu ni kuona njiriirie riu campaign ya Matiang'i thiini wa Mount Kenya ni araheanire itumi ithano ona ni ithathatu iria ingiratumire akorwo akianjia kuria mwena wa Murang'a. Gitumi kia mbere ni arauigire ati kuu nikuo kana nikuo uhoro wa kuruira wiyathi freedom fighters manjiriirie. Ni arauigire Murang'a thutha wa wiyathi kuheanwo ni andu marutire wira na kio muno na ni makombithagia nginya thirikari mbeca. Hindi yo ni hindi akahua gakoretwo gagika wega muno karugamirirwo wega muno ni muthuri ta riu kana Kanjũ nginya karugamirirwo wega muno. Kuma hau ni araheanire gitumi gia gatatu na arauiga wiyathi wa keri ukiroirwo ni waroirwo na hinya muno ni andu a Murang'a na arauga Matiba na Rũbia. Uguo ni uhoro wa ma president wa haria Kabere arauigire. Undu ucio ungi wa kana ni arauigire ati nigetha akorwo akianjia Murang'a irathimo ciake cia kuruira wiyathi kana cia kuruira o president ahereirwo Murang'a na ndahereirwo kwa Gatundu ahereirwo Murang'a ni mundu gwitwo Micuki na akirwo riu kuma hau thie na mbere. Na arauga gia gatano ni ati mutumia wake aumite mwena wa kuria Kangima Murang'a nima. Anacoka arauga gia gatandatu ni ati mundu wa mbere gukorwo akiri mũmbunge wa kiama giake gia TNA kiria kiamuheire hoti munene muno wa gukorwo akiroira giti kia president au etagwo Ngahũ kuma Kangima
nake oimite oro kuu mwena wa Murang'a. Niĩ ndiretikania na president nima na ũngĩrora thĩinĩ wa harĩa araugire ha mbere freedom fighters Kimathi wa Waciũri kũrĩa athire akĩhanda gĩtugĩ kĩa mbara ya Mau nĩgetha yarũkanwo ahandire kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ. Na ũngĩkorwo ndũĩ Gĩtugĩ ĩtagwo Gĩtugĩ nĩkĩ wewe kũrĩa Mathioya, hau nĩho ngũririkana Kimathi wa Waciũri okire akĩhanda gĩtugĩ kĩa Mau na mbara ĩkĩanjĩkanwo ya Mau. Nĩ wega njuge atĩ nĩ kũrĩ maũndũ manini president atanagweta megiĩ Murang'a na hihi nĩ angĩramagwetire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa Murang'a hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ na Mũmbi maumaga kũrĩa moimire kana reke tuge migration yongo nĩyo wĩtĩkĩtie mokire mwena wa Murang'a. Kwoguo rĩu hau niho mũndũ kana krado ya Mũgĩkũyũ no tuge yarĩ Murang'a, andũ matananjia kwahũkana amwe magĩthiĩ Nyĩrĩ na arĩa angĩ magĩthiĩ Kiambu, kũu nĩkuo gwĩtagwo Gaki na Kabete. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũtumia wa mbere mũndũ wa Murang'a nĩ mũndũ wahete nginya atumia gĩtĩo mũno. Mũtumia wa mbere mũthamaki Mũgĩkũyũ etagwo Wangũ wa Makeri, aumĩte harĩa Koimbe Murang'a. Mũndũ wa mbere na agĩkwamũkĩra PhD mũndũ mũirũ thĩinĩ wa Kenya etagwo Dr. Julius Gĩkonyo Kĩano, nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Nondũ wa bata mũno Uhuru Kenyatta atanagweta wa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa Mzee Jomo Kenyatta arekirio nĩgetha athiĩ wonoka kuma njera nĩgetha atuĩke kana nĩgetha aingĩre ũteti-inĩ, no nginya angĩaingĩrire thĩinĩ wa RegCo, Legislative Council, ĩyo nĩyo bunge. Na andũ arĩa othe marĩ kuo gũtirĩ ũngĩetĩkĩrire kweherera Kenyatta. Mũndũ ũrĩa wamwehereire etagwo Karanja wa Njiri. Karanja wa Njiri niwe warĩ mũmbunge wa Murang'a hĩndĩ ĩyo etagwo Fort Hall, na niwe werutĩire akiuga nĩ ndehera nĩgetha Kenyatta aingĩre, na Kenyatta akĩingĩra bila kupigwa arĩ oro kũu mwena wa Murang'a. Na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Murang'a nĩ itũra rĩa mwanya mũno, na rĩu nĩ ihinda onake Uhuru auge Murang'a kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ kwendwo yume na arĩ oro kĩ. Kwĩna itugĩ igĩrĩ cia mwanya mũno kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata, Irũngũ wa Kang'ata nĩwe gavana, mũndũ straight forward, na harĩ Ndĩndĩ Nyoro. Rĩu nĩ ihinda nake Uhuru auge kũringana na ũrĩa kũrĩ Murang'a, na kũringana na ũrĩa mwatwarithirie nginya Jomo, na kũringana na ũrĩa mwĩrũgamĩtie, haha hatirĩ nganja ũmwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya gĩturwa kĩu kana agĩtuĩke namba igĩrĩ. Na inyuĩ Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata, rĩu nĩ inyuĩ ituge nau, anjiai kwĩumĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu kiumia kĩu mbere ya tũnyitanĩte na Mũkũrinũ ũgwĩtwo Wandaro, nĩ wega njuge nĩ kũrĩ maũndũ marakorirwo ma mwanya mũno magĩkĩhanĩka, na nĩ kũragwetirwo kiugo mũno kiugo Tũgege. Kiugo Tũgege nĩ kĩragwetirwo, wa mbere kĩagwetetwo nĩ Rii, mũndũ ũgwĩtwo nake Rigiji aragweta. Irangĩthikĩrĩria Uhuru no aroigire atĩ nĩ kũrĩ thoko, na thoko ĩno nĩ ta gĩthurano, na nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akoya mbũri, na kũrĩ ũngĩ ũthiaga akagũra nũgũ ya tũnũgũ twa gũkenia andũ. Na njĩra nguhĩ arauga nĩ kũrendwo kũrutwo wĩra na njĩra njega, na ndĩreciria nĩ wega mũno twambe tũmenye wĩra wa mbunge nĩ ũrĩkũ, wĩra wa mũndũ nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũgĩcagũrana tũgakoragwo tũkĩmenya. Ta rĩu ũngĩrora kaunti ta ya Murang'a mahinda-inĩ maya, system ciayo mũno makĩria system iria tũngiuga ciĩkĩrĩtwo ũrigitani-inĩ nĩ thirikari yakuo, no wone biũ mũndũ ũrĩa wathurirwo gavana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthurwo. No kũrĩ kũndũ kũngĩ gwathurĩtwo gavana kana kwanathurwo na rĩngĩ ona kũu Murang'a ũkona gũtiraingĩrana. Na njĩra nguhĩ Tũgege no tũkorwo twĩkuo, na gũkorwo mũndũ arĩ Kagege ti gũkorwo atĩ ti mũthomu, aca no mũndũ nĩ tũkwendwo tũthure mũndũ ũngĩtũma ũthoni waku wa kaunti, nĩ tuge ũthoni waku wa mbunge yaku, ongorwo nĩ ũthoni waku ũngĩmũtũma wa kaunti yaku, ũngĩtũma
harĩ andũ arĩa ũthuraga ndauga ũguo tondũ oro kũu kĩharũ no tũngiuga sub county thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa Mount Kenya ĩrĩa ĩthurĩte andũ a mwanya mũno. Wa mbere etagwo Dr. Kiano, ũcio nĩwe wa mbere kũnyita PhD thĩinĩ wa Kenya, na maũndũ marĩa ekire kũu marĩ ma hinya mũno. Kuma hau magĩthura Matiba, kuma hau magĩthura mũhũri wa biacara ũgwĩtwo Ngenye Kariuki, mũthuri mwĩnyihia mũno very calculative wetagwo BC Muturi. Kuma hau nĩ Kang'ata na rĩu kũrĩ na Ndĩndĩ. Atĩ mũndũ ũcio ũmũtũmĩte mbunge nĩ ũramenya wega maũndũ maku nĩ athiĩ na mbere na gũkorwo kĩmarora. Yes, kona cihandĩte wega thaa ĩmwe rĩu wĩna ndagĩka 29. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũkiuga, no nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa namo maragĩthiĩ matũteng'eretie. Nĩ wega rĩu nyambe thake rwĩmbo rũrũ rwĩ ruothe mbere ya Wandaro agĩũkĩte nĩgetha no agĩkorwo agĩthahũra. Wandaro nĩ mũkũrinũ na nĩ wa kanitha rũrũ no athahũre. Rũrũ nderwo nĩ ndagĩtarĩ Mũragũri atĩ mũtumia wake arwendete mũno na nĩ ũndũ ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ mũndũ wa mwanya mũno, mũndũ mwega, ndagĩtarĩ wĩna masters ya ũrigitani, na mũtumia wake nĩ arwendete mũno, nĩ arũigue rĩngĩ ndarũthaka manuthu rũinĩtwo nĩ Joseph Kariuki wake arũtara. Na ũngĩkorwo wĩna mũtumia wa ire thiĩ ũrĩhe. Rwĩmbo rwega mũno no na warĩ ndũnyũ. Ndagĩtarĩ akenagia mũno na njĩra mũtumia wake etagwo Lydia Nyambura. Rũrũ nĩ rwĩmbo rũinagwo Gitekaria. Nĩ wega mũno rwĩmbo rũu rwĩtagwo no na warĩ ndũnyũ.
mbere ya twajanetie na mukuri no gwitwo wa ndaro ni wega twambe tukimurike maundu matiganite na wanyamyambe gwire horo wa view sasa no haria uikarite mahinda-ini maya hindi no turaria nawe no wamukire ciringi 50,000 na no wamukire ciringi 500 weekend ino na ni undu tu wa gukorwo ni uraingira haria hagiriire no kerorera thime na iria ciagiriire. Yes, hau niho ndirenda gutuma thiini wa view sasa ikogue oya thimu yaku uthie haria riri hari paybill number 724177 paybill number ni 724177 wona warikia gwika uguo account number ni namba yaku ya thimu ciringi ni 50 o waingira ukongererwo point ici nicio irikorwo imwe igicagurwo nigetha mundu mwetirwo 50,000 wa muthenya tariu muthenya hari mundu gwitirwo na o kiumia tari weekend ni ciringi 500,000 turugamirĩirwo ni BCB number 000276 na wega ningi thie ngikwiraga horo wa View Travel ndirakwira tondu riri tariu nitukwaritie na mundu gwitwo wa Nango na twira kuria Kihoto andu ni ta 20,000 matire kwao na ni wega njire thirikari itanariganirwo haha thirikari ni ririkane andu acio na andu acio ndigwicirio nao mange ya kuririkanwo no makorwo na bata na thirikari tondu hindi ria riu mena bata thirikari ringi ndikumaririkana koguo thirikari ni maririkane andu a Kihoto na Ivasa iria ria na Ivasa ni riyurite twataririo wega muno ni Wanango 1961 Kenyatta arekio ni kwaurire mbura nene muno yari nene muno hindi yo niguo riyurite rigakinya hau na ritire ria coka rigakorwo rigikinya level yo rikinyite ringi riu iria ni riyuru rigoka ria na Ivasa rikeheria andu a Kihoto na ni undu wa gitumi kiu mena mathina maingi muno mundu wena title ni kuo gwake no ndangithie tondu riu kwina mai na njira nguhi riu andu tacio ri no magikorwo mari thina ini gwira kuhe horo wa View Travel gwire atiriri ringi hata ukorwo ni urenda guthie na Ivasa kuhorera kuo ringi wiragwo ni kuru na mwena uria ringi ungithie ti kuru kana ringi hi undu kumenyaga no ti kwega riu View Travel ni makoragwo moi maundu maya mothe makwira na Ivasa botige guthie tondu ni waigua nginya nguo ni iraumira botige guthie mahinda-ini maya ni tugakwira riria gwikwega no ungenda guthie ri nduthie Mambatha kana nduthie Masai Mara kana nduthie kuria kungi aya ni makubangagira nginya ngendo cia bururi koguo we urenda kwibanga ati no imagine tari ugithi Mombatha we no ndege ukuingira kana ni no SGR ukuingira uthie makue magutware mukawa-ini uguo metagwo View Travel namba yao ni 0703254254 0703254254 wahuthira namba iyo ni ugukorwo ukimakinyira na ni wega nani ngumenyithie ningi uhoro wigie my mobi ugikorwo ri muruti wa wira wa thirikari kana na njira nguhi uri thiini wa payroll ya thirikari no ukorwo kiamukira ngombo na ngombo ino kuriha mweri uroka tari ungikorwo ni urabatario ni 10,000 20,000 na kindu kia muthemba ucio maundu ta maya ni maundu ma gukorwo makihanika ugwika atia uguthi haria thiini wa thimu yaku hinye *531# na warikia ukorwo ugika uguo maundu maku ni magukorwo makiingira na urumirire mitaratara iyo igi. Good morning, riu ni thinacara na ndagika 37 twambe tunyitanire na Wandaro mbere ya tuiguite ndumiriri cieho cia wonjoria kwirote Wandaro aboru getha thaa imwe na ndagika 37 kiriguo ndoiga Wandaro asa waiga thinacara no tondu ukirire tene ri mundu ni arotaga ndauga thinacara na 37 niguo iga na ni thaa imwe na 37 ona ni ndio ndauga thaa guku riu ni hindi ri thaa imwe na ndagika 38 riu na ni wega muno rucini wega ndaroka guku itari na kauru yes mwarimu mucio ndukiri mwega ndakena ni gukuona wewe murata wakwa ningenaga ndakuona yes mwina bwana wa Jau ario haria ku Rivers na wa Jau by the way ri hari mundu uranjuragia uria thondekaga concussion kau ti kwendie ndagia kau ni gake no ngiko ri hau na mwena wa Naikuru igweta urahea kiria
githuri itoracinwo nĩ ngasi kuiga ngoro ukore wa njaũ harĩa ku Rivers nĩ mũthuri wa bata mũno nĩ agũgũteithia nĩ ta ndagĩtarĩ tondũ nake na thĩna ũcio by the way agĩteithio na rĩu nginya ndawa ici cia kĩrĩa rĩ mbũrũgũtũ rĩ nĩ ambire gũtigana nacio kuma hĩndĩ ĩyo anyway nĩ akũgeithĩtie mũno ndageithĩka mũno yes mũthuri wa bata mũno mũthuri ũcio akĩrĩ hau ku Rivers hĩndĩ njĩrĩgĩte hau ku Rivers mwarimũ mũcio wei yes ngĩkora kũiyũrĩte andũ tuge mũndũ ũcio nĩ akoragwo na nyamũ ici ciĩtagwo conference facilities nĩ akoragwo andũ aingĩ na othe atĩ marakoma kũu na no maraswim ona na hau thutha nĩ harĩ handũ rĩngĩ ciana igĩtwaragwo igathakĩra na kũu igaswimaga haya igĩthakaga nawe nĩ mũigĩrĩire nyama ya mwaki harĩa ni gachoma gagakorwo gagĩũka wega mũno kai nawe wandokeria ndeto cia mũthemba ũrĩkũ choma rũcinĩ rũu ruothe mwarimu mũcio yes rĩu ndekĩrĩ mwega kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩkĩega no ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ macambiki yes shabiki wa mbere ũrĩa ũkũgeithirie rũcinĩ etagwo Shebesh harĩa Kĩrĩnyaga yes aranjĩra mamu wao ndaraigua wega nĩ akomete thibitarĩ rĩu tũkĩmũhoere kũhona kwa naihenya tondũ ũguo noguo wega ona Casteini andokeire tene mũno kũnjĩra atĩ arokire gũgũthikĩrĩria o rĩkĩratha nĩ mamu wa Shebesh wĩna thĩna nĩwe akomete thibitarĩ na githĩ ndanjĩrĩte brother yake nake ararĩ maũndũ macio rĩ yes maũndũ macio rĩngĩ nĩ mokaga ona gũtarĩ na gĩtũmi tondũ rĩu nayo mĩrĩ ĩno noguo ĩgĩtũtwaraga mũndũ ũngĩhota narĩ kũmũkwamũra no athiĩ amuone mũndũ kũrĩa Mwea Mission Hospital ndagakiuge ndaiguire Karira hau Karira thibitarĩ ĩyo ĩtagwo ya Karira nĩguo hau Mwea na nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno by the way thibitarĩ ĩyo ya Karira nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno koguo mũndũ ndagakiuge ndanakĩigua cia Shebesh nĩ wega ũguo yes rĩu rĩ nake Professor Kĩbico rĩ na nĩ wakiri rĩ rĩu no amenya nĩ akũgeithĩtie mũno nake nĩ akorokeire nĩ angenagia mũno nĩ atwĩrire kũrĩa akoretwo agĩthiĩ na ndege iria twakĩaragia ũhoro wa kwaria ũhoro wacio ũmũthĩ avugire atĩ athiĩte 174 destinations in the world mũgawabi ndari thengio mũno Kĩgoci wa imĩri egũkũ na Kĩgoci anjĩrire atĩ nĩ arenda twaranĩrie ndĩmwetereire wiki ng'ima akĩnjarĩrie ndanjarĩirie na mwathani akĩrĩ mwega maũndũ marĩa twaragia mwarimũ mũcio ta ũrĩa ngwĩraga tũtingĩaria ũndũ ũmwe ithuĩ twaragia ũndũ ũmwe tũgacoka tũgatiga tũgathiĩ tũkaria ũndũ ũngĩ yes na ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro ũrĩa ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo marĩ matwaranaga na mũtũrĩre na maũndũ maya rĩngĩ nĩ mathĩnagia andũ mũno tondũ wa kwaga kũmahĩmbĩria na kwaga kũmenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtwarana namo no ũmwe wa maũndũ macio ũrĩa mogarũrũku yes tũthiĩ tũringanĩte namo wega nĩgetha hagĩthiĩ ũguo very good na nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Mũragũri arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya ndageithĩka na nĩ akĩnjĩra ndeto itangĩtinda ngĩkwĩra nĩ akũhe ndathimi nĩ njũĩ ndũĩ nĩ ndũ koguo tondũ ũrĩ mũkũrinũ hau ndigũtinda ngĩkwĩra no ũguo wanjĩra ndagĩtarĩ ndathimi ĩyo nĩ yũke View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere cerera inmbankgroup.com/foundation INM Foundation learning growing thriving na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o ta ũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega
reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew, kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3#. Utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi, ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Mũrĩmi, nĩguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ ĩkũreheire Optimizer. Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress, ũguo ĩkamera na ihenya. Hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe, hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda. Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Optimizer kuma Green Life ĩronekana Agrovet-inĩ wegũ kuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Rĩu andaro njĩre kana nĩ ndaria ma nĩ thaa 1:45. Waria mafio. Yes. Yo nĩyo meria theri. La baby. Ndĩrenda kũgeithia andũ arĩa othe akũrũ matũthikagĩrĩria. Mwarimũ mũcio ndĩrakorire nĩtũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno akũrũ. Microphone yo yaku ndĩreciria ĩna gathĩna. Oya ĩno ĩngĩ ĩna thĩna piũ. Ngũiguĩte ĩna thĩna itawe kana hihi. Yes, rĩu andũ arĩa othe akũrũ matũthikagĩrĩria. Ĩyo nĩ njega rĩu mũno. Matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Jona Jenga wa harĩa Gesha ya Njoro mena mũtumia wake. Ithe wa Gĩthũnyi na ithe wa Gĩthũngũri. Kaĩ Njoro kũrĩ Gesha? Njoro nĩ kũrĩ Gesha. Njoro nĩ kũrĩ Gesha. Gesha ti yarĩ Muru kana no? Njoro nĩ kũrĩ Gesha. Na menya nĩ kuo gwitũ mwarimũ mũcio ũnjĩtĩkie. Yes. Na mũthuri ũcio nĩ atũthikagĩria mũno, nĩ atwendete mũno mena mũtumia wake. No tũthikagĩrĩrio nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Waceke ũkoragwo harĩa Limuru. Wa kanitha wa Gathoreki, a staunch Catholic. Practicing. Yes. Ona nĩ njĩrĩgĩte kwĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mary Mbogua. Mary Mbogua arĩ woman rep wa mbere kũrĩa Kiambu. Na Ikuru gwitũ. Ikuru, yes. Na nake mena nĩwe unĩte rwĩmbo rwĩtagwo mũtumia ũrĩa ngatha. Na niwe wahoithirie rita rĩa mbere Inoro rĩrĩa yanjĩrĩirie. Rĩrĩa yahingũragwo. Yes, yes. Mary Mbogua. Onake nĩanjĩrire nĩ atũthikagĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno akũrũ na nĩ tũkwenda kũmageithia mũno. Ndakwĩra tũkwaria ũhoro wa ũgarũrũku mwarimũ mũcio. Yes. Tondũ ũmwe wa maũndũ marĩa mabata mũno na matũraga na mũndũ agĩrĩirwo gũtũra oĩ mekuo nĩ ũgarũrũku. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ nĩ twendete mũno kĩndũ gĩtagwo comfort zone. Comfort zone nĩ kaũndũ karĩa ũmenyerete na ndũiguaga kũgarũrĩra. Ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ mwarimũ mũcio ũgerie kũrehe tondũ tũngĩ wĩragwo gũkũ gũtiĩkagwo ũguo. Yani nĩ harĩa wonaga nĩ ũkinyĩte na hau nĩ ũiganĩire naho. No kaigua nĩ ũgacĩire na ndũngĩenda kũgarũrũka. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wa kũrega ũgarũrũku nĩ mũru mũno, na nĩ ngũririkana tondũ nĩ njiguire wa gweta ũhoro wa rĩrĩa kwarũĩrĩirwo wĩyathi wa kerĩ. Ndaigua ũkĩgweta ũhoro wa Matiba na Rũbia. Yes. Nĩ ngũririkana ngĩkĩona Orengo, nĩ ngũririkana mũtungatĩri Njoya ngĩmuona akĩhũrwo na kanjũ. Yes. Akĩhũrwo mũno nĩ thigari akomete na ngara akiugaga mbu na gũkĩgũrĩrwo ũgarũrũku. Yes. Mwarimũ mũcio mbarĩ yothe ndĩarĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũgarũrũku wacaragio. By the way, nĩ ũgarũrũku tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwa kĩama kĩmwe na nĩ gĩatũhinyĩrĩirie mũno.
na nigetha wone uritu uri ukoragwo ho ugaruruku ugiuka yes kwa forcirwo kurwo bara in fact ta njo yahurirwo kanitha-ini ngwĩciria nĩ haha Nairobi nĩ gũkũ Nairobi nĩ arumio bara yarĩ njeke kwĩ uthi na Ngai arathime mũtungatĩri Njoya o harĩa arĩ yes amuna mũrathime na mwĩke wega tondũ akĩrĩ oho andũ acio Mwarimũ Mucwe maregaga ugaruruku nĩ mahĩtagia mũno tondũ ugaruruku woka Mwarimũ Mucwe ona ũngĩgeria kũrũhingĩrĩria na rũthingo rũrĩa rũnene mũno ugaruruku woka na ũkũrũmomora ciugo icio ciarirwo nĩ mũtungatĩri wetagwo atia Nerire Moi, when the wind of change shall blow, not even the greatest wall shall prevail it. Eni mutungatĩri wetagwo Bishop Muge Alexander Muge Alexander yes, Muge yes oigire ona rũthingo rũrĩa rũnene mũno ũngĩrwaka rũtingĩtiria hinya wa ũgarũrũku rĩrĩa ihinda rĩa kinya wona gwatuĩka nĩ hĩndĩ ya ũgarũrũku nĩ ũgarũrũku na no nginya ũrĩũka nĩ ngĩiguire ũgĩthaka nginya mĩario ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yes akĩaria ũhoro wa mau atĩ mambĩrĩirie Mũrang'a nĩguo nĩkĩ mau mekaga nĩ kũrehe ũgarũrũku mũthũngũ atweherere nĩ ũrĩa atũnyariririe mũno nĩ tũrenda ũgarũrũku twĩyathe yes ũguo nĩguo ũgarũrũku rwagĩrĩrwo na ndĩrenda gũkwĩra Mwarimũ Mucwe mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara eharĩirie tondũ no mũndũ kĩrimũ ũreganaga na ũgarũrũku tondũ wa mbere ũgarũrũku no mũhaka ũke tutũragio nĩ ũgarũrũku in fact ona reke njĩtĩkĩre atĩ Muge auga ũguo rĩ yes nĩ kwagĩire na haranio nene mũno gũgĩtindĩkwo na ũgarũrũku nĩ ũkuhĩrĩirie gũgĩũka nginya Sabasaba nĩ ũkũririkana andũ metagwo Shikuku nĩ kũrĩ andũ marĩ bata mũno mũno na kũrĩ nginya mũndũ wetagwo Jaramogi eni na Raila we mwenyewe marũaga na ithe makĩrũĩrĩra ũgarũrũku ũyũ na nĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũite na andũ angĩ makĩrĩ aingĩ mũno nĩguo rĩu gũgĩtuĩka nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na ũgarũrũku yes ũgarũrũku tũkenagĩrĩra ũyũ rĩu tũrauga twĩna ciama nyingĩ ũguo tũrauga twĩna maũndũ maingĩ rĩ ũgarũrũku ũcio rĩ nĩ andũ maũrũĩrĩire in fact tũkeria ũhoro wa ũgarũrũku ndĩraiguire gũgĩtuĩka atĩ Tanzania rĩ yes harĩa rĩu twarĩ na itezi rĩ nĩ hĩndĩ marenda gũkinya hatiakinyu wega no nĩ hĩndĩ marenda gũkinya kuo tondũ nĩ hĩndĩ mangĩgarũra mogarũrũku marũĩre mogarũrũku makwĩonania na reke ngwĩre Mwarimũ Mucwe nĩ ũronire Tanzania Gen Z yumĩrĩte na andũ othe makoimĩra makarũrũngana thĩ yothe ĩkamerorera nginya gũkahorio mĩtambo yothe nĩgetha ikare nduma-inĩ gũtige kũmenyeka ũrĩa kũrathiĩ no mũndũ ũrarega ũgarũrũku ihinda rĩa ũgarũrũku rĩoka Mwarimũ Mucwe ona ũngĩgeria kũhũrana naguo ihinda rĩa ũgarũrũku rĩoka nĩ rĩoka reke ngũhe ngerekano njega gwakĩa nĩ gwakĩa ona ũngĩenda gũikara nduma-inĩ toro gwathererũka riũa rĩaratha ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka ũgwĩkunĩkĩra no hau ũrĩ noho hena nduma na wehumbũria nĩ ũrĩkorwo ũtheri ũrĩ okuo na mathaa matigwetereire tondũ gwakĩa nĩ gwakĩa gwatuka Mwarimũ Mucwe nĩ gwatuka Ngai nĩwe wathondekire mogarũrũku maya Ngai nĩwe wathondekire nginya seasons mogarũrũku he ihinda rĩa mbura he ihinda rĩa heho he ihinda rĩa riũa ta rĩrĩa tugaga rĩa Januari tũkauga rĩarĩte ta rĩa hĩndĩ ya rĩa mũgaa he mbura yuraga tũkauga nĩ ya kĩboboto maũndũ macio mothe nĩ mogarũrũku nogarũrũku nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno mũndũ agĩrĩire gũkorwo eharĩirie kũhĩmbĩria hĩndĩ yothe atĩ rĩrĩa ũgarũrũku woka nĩ woka mogarũrũku nĩ magĩũkaga na njĩra nyingĩ Mwarimũ Mucwe na mũthũngũ nĩ arĩtie akauga a change is as good as a rest yes a change is as good as a rest atĩ kũgarũrĩra no ta kũhurũka in fact ona harĩ mũndũ ũngĩ waugĩte atĩrĩrĩ the only thing that does not change is the law of change which states everything is subject to change kiugo kĩrĩa watiga hau no kiugo constant in life the only constant thing is change summary nĩ atĩ ũgarũrũku ndũrĩ hĩndĩ ũkaga no mũndũ nĩ arĩ hũthĩra ya kũhũrana na ũgarũrũku mũno nĩkĩo ũkoraga Mwarimũ Mucwe thĩinĩ wa kambuni fulani rĩngĩ ta rĩu kwarehwo mũnene fulani ũkona andũ arĩa moima kuo makĩregana mũno nake na no tondũ e mũgeni
na ukorona ni mwega kuri ucio maramenyerete no tondu ni mugeniri na andu ni marekaga muno maundu macio mageniri tukiaria uhoro wa ugaruruku ona ogeni kindu kigeni ni ugaruruku yes na andu makaregana muno no uhoro ucio niguririkana thimu cio kari he muthuri njui watuire aregete kuhuthira thimu cia mobile ati tondu ni cia mwitio ati andu onaga mundu ahurirwo thimu na mucemanio-ini agakiuma na gathimu agikiaragia akiugaga halo ona wanduta mucemanio-ini twina andu turaria nao haha lu mwitio ucio ni ndingienda ni ndikwenda thimu ya mobile no reke ngwire yes riu ndimuonaga na githimo kinene muno kia mobile tondu ni ugaruruku okire na ndangiahotire kuhurana naguo yes ni kuhimbiria umanirie na kuhimbiria ni turaririe nawe haha uhoro wa ureri turaria uhoro wa ureri uria twarerirwo no reri uria wikuo riu yes there is a lot of change in the dynamism of parenting umugaruruku mena mokite murerere wa ciana wo muthi tita hindi ria twari kuo yes umuthi uyu mwana utathiete thukuru ni aroya thimu iyo yaku na akamenya kuria kuhutia ukamukora thiete katuni-ini thiini wa thimu no ndathiete thukuru yes mwana ucio aroya remote na ndathiete thukuru ni aramenya kuikurukia channel ciothe cia TV agathie katuni-ini niguo ni mogaruruku maria mokite ithuĩ twĩ mĩaka ĩyo ona radio tũtũĩ kũhingũrĩra no rĩu maũndũ marĩa mekuo mwarimũ mũcwe no nginya andũ metĩkĩre kũhĩmbĩria mogarũrũku marĩa mekuo yes tondũ mogarũrũku macio nĩ ma o mũhaka no garũrũku andũ arĩa mareganaga naguo nĩ ũcokaga gũkora atĩ andũ acio mawĩtĩkagĩra kĩa hinya na thoni na gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa Moi etĩkĩrire mogarũrũku macio mũgathe yes mũtigaire arohurũka ũhoro onake nĩonire atakuĩte atĩ kweri hena ũndũ wa bata mũno ahingagĩrĩria yes ũguo andũ arĩa mahingagĩrĩria mogarũrũku nĩ macokaga gũconoka mũno mogarũrũku macio mekĩka tondũ makoragwo marĩ ma o mũhaka mwarimũ mũcio mũtumia arĩkia kũhika arĩkia kũgĩa kana ka mbere ga kerĩ ga gatatũ he maũndũ atangĩgirĩrĩria atĩrĩ nyondo ciake itingĩrũgama rĩngĩ ta ũrĩa ciarĩ kairĩtu hakinya mĩaka ĩho mwathimũ mũcio kuma mĩaka 50 wanjia gũthiĩ ũguo nĩ ũgũkora tũbuĩ nĩ twanjia gũcomoka yes ona ũngĩhaka ndai conscience nĩ ĩrakwĩra wĩna mbuĩ cihakĩtwo ndai by the way ona kũrĩ nyamũ nyingĩ mũno ciendagio na gũkũ kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ nĩ cia kũhaka njuĩrĩ ĩtigae kuoneka white ona wa mĩhaka ndai yes thamiri yaku kana meciria maku no maikaraga magĩkwĩraga nĩ mbuĩ ũhakĩte rangi no ũgarũrũku nĩ wokire ũndũ ũcio nĩ ũgarũrũku na ndũrĩ ũndũ ũngĩwĩka nĩkĩo ũkoraga mũtumia akinya handũ hake mwarimũ mũcwe agĩthiĩ na tũratũ twaraba na ti mĩkanye ĩtarĩ kuo nduka-inĩ na no afondi no afondi gwĩkĩra mĩkanye ĩrĩa yothe ĩkuo no rĩu hagakinya handũ ona akĩendaga na atekwenda nĩ watũraba nĩ watũratũ twa flat soul yes nĩ ũgarũrũku maũndũ macio mwarimũ mũcwe tũramaria tondũ andũ arĩa mahanaga ta mararegana na ũgarũrũku nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na wĩra ũcio ũgakorwo no wa tũhũ tondũ ũgarũrũku mwarimũ mũcwe ndũhũranagwo naguo nĩ wega mũno mũndũ mũgĩ ndahũranaga na ũgarũrũku nĩwe ũgarũrũkaga nĩgetha aiganĩre ũgarũrũku-inĩ ũcio ahote gũtwarana na mũtũrĩre nĩ wega mũno tũkwamba gũikĩria tũigue rwĩmbo rwĩ haha rwĩgiĩ ũgarũrũku tũgĩcokereria thutha wa thaa 2 nĩ tũkũmũrĩka mũno ũgarũrũku Kayake karone we
riria ngakorwo garuruku no kinyogo kana ni arauga nginya tuiritu turia tucwa ni tukageraga haria ri na ndakehogora koguo ugaruruku ni ugakorwo riho niwe uthaigire ni arikia kwihanda Inoro Oroshine. Mohoro maitha riri ria thaa igiri family imwe kuma mwena wa Kasarani Elbagon iraireja ikihurwo ni heho thutha wa nyumba yao kuhofanirio ni nene cia mwaki utuku wa gukia umuthi. Kuringana na mwene mucio ucio Ani Wanjiru, kiumo kia mwaki ucio gitimenyekete. Kwa munyaka gutire mundu ugurarire hindi ya mutino ucio, riu family no ikihoya uteithio kuona gutire kindu kiratharirwo hindi ya mutino ucio. Amarito njitagwo Ani Wanjiru na nini ndahirwo ni gwitondetwo ni njirani nderwo kwina mwaki riu ni no ciana ndathara ndatigwo guo tondu na iria ciaki hatire kindu ndona niguo no muthi tutire gwa kurara ona gia kuria riu twatigwo guo ndiramuhoya uteithio na mwahe Ngai ni kumurathima na twacokia anake itu ngatho Elbagon ni moka na mang'ana mwaki ucio ni mahoria uria wakorwo na tamba muno makiria na nyingi turahoya muno na thirikari citu niguo ona ngari ya mwaki ya county yakorwo hakuhi na matura ma maitu ma Elbagon niguo tondu nyumba citu ni nyitanu muno makiria na riu mwaki wagwata no rihaga hathara nyingi muno makiria. Ngwataniro ya makanitha kuma Mombasa riu nireganite na itanya ria thirikari ria kugathika mawatho ma kuramata nyumba cia ihoero. Makiaria mari mwena wa Sabasaba Mombasa, atungatiria maugite kanitha ibatie gukorwo na mawatho mayo nyene ma kwiramata. Ni mwandiki witu mwena wa Gicua-ini Francis Madi uratariria. Ngwataniro ya makanitha kuma guku Mombasa riu nireganite na ikinya ria thirikari ria guthingata na kuramata makanitha makiuga matiranyita mbaru ikinya riri. Hamaritwa njitagwo Bishop Dr. Paul Mwaura, Congress of Pentecostal Churches and Ministries ithwe county ya Mombasa nitureganite no horo wa makanitha gukorwo ni meguthibitwo ni thirikari. Turenda makanitha menyewe methibiti na biri ria rareho tijega ni turoria biri yo yeherio na turie rais ndagetekere assign etuike sheria tondu tijega na makanitha. I'm Pastor Los Moriongi. Okay, why we don't want the government to regulate the church? Because one of our document when we gave our views, we understood that spiritual things are spiritually designed. Makiaria mwena wa Mombasa Sabasaba atungatiria moigete kuma otene kanitha ndiri yekirerwo mawatho. Majina ni Askofu Mnai Francis. Ni historia ya kanisa.
maana tangu mwanzo hakuna wakati wowote kanisa limethibitiwa. Na serikali, kwa sababu haiwezi thibiti kanisa, serikali haitaweza kuelewa haswa kinachohusu ndani wa kanisa. Kwa hivyo kanisa likijidhibiti lenyewe linajua mahitaji yake ya ndani na inakuwa ni afadhali kwa kanisa lenyewe. Mathiete na mbere na kuga atungatĩri o ene nĩo mabatie kũmũrĩka ũrĩa makanitha mararuta wĩra. So assume somebody is an accountant, has been put in the office to regulate the church. That person has no idea what church is like. Tukwenda makanitha kuma iguru nginya thi ithuĩ twĩrore akorwo kwĩna achungaji arĩa matarahunjia wega, arĩa marahunjia mahunjio mogomu, ahunjia acio nĩ tũkũhota kwĩndiri nao akorwo me rungu rwa mwavuli ũyũ wa umbrella. No akorwo matirĩ umbrella, thirikari nĩ mawe. Congress imeomba serikali iruhusu kanisa lijidhibiti wenyewe, na imeomba ya kwamba mchungaji yote ambaye hayuko katika ushirika wa wachungaji aingie katika ushirika wa wachungaji, ili ushirika wa wachungaji iweze kujua kila mchungaji aliyo katika eneo lile. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aruti wĩra 370 a thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ makindĩrĩtwo ta aruti wĩra a gũtũra nĩ thirikari ĩyo, na nĩ ikinya gavana Mutahi wa Kahiga augĩte rĩa gũtigĩrĩra ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ nĩ wagacĩra makĩria. Aruti acio wĩra makinyĩtie rĩu gĩcunjĩ kĩa 80 aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo na njĩra ĩno, na no mekũheo nyongerera ya mĩcara kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara SRC. Nyongerera ĩyo ĩgĩcokio na thutha kuma mweri-inĩ wa 7 mwaka mũhĩtũku. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Nyeri nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa ihinda iraya rĩa gũkorwo metereire gũcenjerio mĩtaratara yao ya ũruti wĩra kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa komishoni ya mĩcara bũrũri-inĩ SRC. Rĩu koguo ĩno nĩ motivation nene mũno kũrĩ ithuĩ employees a Nyeri, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhudumia service customer satisfaction kũrĩ Wanjikũ na tũmarutĩre wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtũraigua twĩ motivated tũkĩruta wĩra thĩinĩ wa department ya education. Nĩtũraigua atĩ nĩtũkũrutanĩria makĩria nĩgetha tũhote gũtungatĩra aikari a Nyeri na arĩa othe tũ interactaga nao nĩgetha tũhote kũmahe services iria ibatie. Rĩu aruti wĩra a thirikari ya kaunti ĩno arĩa makoragwo magĩcenjerio kandarathi iria makoragwo mahetwo ihinda, ũmũthĩ aruti wĩra 377 a thirikari ya Nyeri nĩ mamũkĩrithĩtio kandarathi cia gũtũra nĩ thirikari ya gavana Mutahi Kahiga. Kĩama kĩrĩa kĩroraga mĩcara ya aruti a wĩra SRC kĩaheanire mũcara mwerũ kũrĩ aruti a wĩra. Mũcara ũcio andũ arĩa maheirwo nĩ arĩa marutagĩra thirikari nene wĩra, no accounts tũtiahotire tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ na mbia. Twagĩũka mwaka mwerũ ithuĩ nĩ twafaktire mbeca icio, na koguo twĩna mbeca icio budget-inĩ na nĩtũkũmarĩha kuma July last year nĩgetha magĩkinyanĩre na arĩa angĩ. Gĩtongoria mĩhang'o ĩyo taũni-inĩ ya Nyeri, gavana ũcio augĩte thirikari yake ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ngarama nene ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩratũngio hĩndĩ ya kũrĩha njoherera thutha wa kandarathi cia aruti wĩra aya gũtirihwo. Ona ĩno no njĩra ya kũnyihia wage bill, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arĩ mwandĩke arĩ contract akoragwo ahetwo kĩndũ gĩtagwo gratuity ĩrĩa ĩtinagio mbeca 33%. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ twamũhe permanent and pensionable status. Oho ngirimiti ici njerũ kaunti ya Nyeri nĩtanyĩte kũmongerera mĩcara ĩkĩhoka kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ aikari a kaunti ĩno. Nĩgetha tũheane marũa kũrĩ aruti aitũ a wĩra 377 aruti a wĩra arĩa maratũire na contract nĩ marĩkĩtie contract ya mbere, na nĩ tũrĩ mũtugo kuma mwaka wa 2019 mũndũ arĩkia contract ya mbere nĩ tũgarũraga tũkamũhe permanent and pensionable nĩgetha ahote kwĩbanga na kũrutĩra andũ a wĩra kũrutĩra andũ a Nyeri wĩra. Ciringi milioni 250 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria nyongerera ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana nĩ wona ciahanda thaa 3 wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro Rũcinĩ. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta.
Kambuni ya maĩ ya The Nairobi City Water and Sewerage Company ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa marauna watho wa wĩkĩri na ũhũthĩri wa maĩ. Customers nĩ marorio matige kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha, kũgiria aruti a wĩra akwa maĩ gũthoma mita, kana kũroria maĩ matheru kũngĩ na njĩra cia ngungo. Nĩguo ndũkarengerwo maĩ, tigĩrĩra nĩ warĩha thirĩ waku wothe. Ririkana, gũcokerio maĩ rĩngĩ nĩ thutha wa kũrĩha thirĩ wothe, na ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcokia maĩ mũgarũ na watho nĩ ekuoerwo ikinya. Rĩha kũgerera njĩra cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njĩtĩkĩrie nĩcio M-Pesa Paybill 444400, bengi iria manyitanĩire na kũndũ gwa kũrĩhĩra kũrĩa kũhĩtũkie. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũtungata witũ hũra *260#. Nĩ tũrutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi ĩna maĩ matheru na ma kwĩhokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50, wirorere content na wamukire point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Thina sarareu kana nĩ thaa 2 na ndagĩka 11. No wega nyambe ngũririkanio ngĩkorwo kwa Njori gũkũ mwena wa Nairobi kana mĩciĩ ĩrĩa mĩnene, kana oro harĩa ũrĩ rĩu nĩ tene nĩ gwakoragwo na harĩa atĩ ngari ũngĩendire kuoya mũno makĩria mĩthemba ya taxi, wathiaga irima-inĩ handũ fulani, no rĩu maũndũ macio nĩ macenjetie. Nawe no wandĩkithie ngari yaku, kana we ũrenda kũhũthĩra ngari ũthi kũrĩa kwa Wingo. Kũingĩra kwa Wingo yandĩkagwo WEEGO, no gũthiĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store ya thimũ yaku na wĩyandĩkithie na thĩ ĩkorwo ĩkĩhora. Uri muruti wa wira wa thirikari rĩrĩa ũkũmenyithio ũrĩa ũngĩteithĩka nĩ amu rĩu gũkũ kwa MyMobi kwĩna ngombo. Makoragwo na MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra gwa thirikari na wĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari o ya thimũ yaku, ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngombo no kũhihinya *531# *531# weyandĩkithie ũcoke o apply o approve, hatarĩ gũtinda ũgĩtio guarantors anga ũkĩrwo ngandũ ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo. *531#. Weka ũguo maũndũ maku matigũgũkorwo nĩ marathiĩ na mbere na gũkĩhũtha. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, tondũ rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 13 na tũrenda kwanjia na Wandaro nĩ atĩ ona ũngĩtũiguaga no ũkorwo ũkĩona thenema ro hau thimũ-inĩ yaku o ũgĩtũthikagĩrĩria, kana ona warĩkia wone thenema, wone telenovela, indo thaka mũno thĩinĩ wa thimũ yaku. Hĩndĩ ĩyo gũkorwo ũingĩrĩte na kũingĩra kuo
nĩ ciringi 50 wĩyandĩkithie maita maingĩ ta ũrĩa ũngĩhotekeka na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw no ũmenye imagine nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw rĩu rĩ ũrathiĩ harĩ paybill number nĩyo 724177 paybill number nĩ 724177 account number nĩ namba yaku ya thimũ ciringi 50 iria igũkũhe points ũthiĩ ũguo no mũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtĩrwo 50,000 na ningĩ weekend ĩno no kũrĩ mũndũ kwamũkĩra ciringi $500,000 tũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB number 0000276 thaa 2:14 rĩu hau nĩ hega wa Ndaro hau nĩ hega yes na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kang'ethe wa Hero Farm ũcio Kang'ethe wa Hero Farm nĩ wa kũrĩa gwitũ mwena wa Kangema nĩ mũndũ ũrĩa mũngĩikara nake akũhe ũhoro ndũngĩmenya agĩkũhenia ndirĩ ndauna mũndũ wĩ maheni ta Kang'ethe haya maheni mahana ma agũkĩandũ agarũrĩre tũrakĩaria ũhoro wa kũgarũrĩra ndirauga mũno makĩria ũguo no nĩ mathaka mũno ũrĩ waigua ona ndagũkũhenia atĩ agũtunyeka na kĩ no ongorwo nĩ handũ ta rĩu harakwo nyũmba rĩ nĩ ũkwĩra niĩ ndanarũgamĩrĩra nyũmba ngoroba 3 igĩakanĩrio nĩ bundi mwega mũno wa mahiga no rĩu no igua ndakinyĩte handũ ha gũkorwo arĩ gĩkĩro kĩa foreman gĩa kũrũgamĩrĩra nyũmba 3 rĩu nĩ mũndũ mũngĩikaranio ta ũrĩa ũkenete ndamũhanani na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Sami Mwaura wa Elijah yes tũmwĩtaga ithe wa Karanja nĩ wa harĩa Ngarariga baba wa andũ mahũthĩrĩte kũmwĩta Elijah Kĩnyatha tondũ atũrĩte na Kĩnyatha mĩaka yake yothe na arakuire actionĩire igana arĩ ona Kĩnyatha ndamenyire Kĩnyatha nĩ akĩendete mũthenya wa ũhiki wake ekĩrĩte o Kĩnyatha na ndageithia family yake yothe a Joshua othe nginya Sami mutumia wake ogwĩtwo Maritha family yothe ya Elijah yes rĩu rĩ ngĩgweta cia Sami ngwenda kuga Sami arĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ no igũrĩa kũhana kĩmaka mũno ngĩmũria tondũ kwathi atĩa namenye nĩ thimũ-inĩ akĩnja ndũiguĩte ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ njiguĩte tondũ nĩ kĩ kĩũru kĩnjĩra hi ndũrĩ ũndũ ũiguĩte ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ njiguĩte yes akĩnjĩra thũkũma ikwendagio ciringi 10 kĩohe kĩmwe kũrĩa Limuru thoko ndĩarĩirie ekũnjĩra kĩũndũ gĩkũmakia hihi rĩu ũndũ wa hinahi na nĩ arĩ mũtugo ũcio mũno no nĩ andũ arĩa mendete gũkenia mũndũ yes tondũ ndakĩigua nĩ cia thũkũma araria andũ no ngũgĩkena no ageithio nĩ njamba ĩtagwo Joseph Degwa atũthikagĩrĩria kũrĩa Seattle ona rĩu aranjĩra atũthikĩrĩirie mũno mũtumia wĩtagwo Miriam onake akoragwo mũrĩmo no rĩu nĩ okĩte kũngetia mami wao maikaraga harĩa rũnga-inĩ akũgeithia mũno na Mrs Wanderi kuria wa JK Stationers Triza wa Maria Loreto School na manjara njĩra heka na marahothera kũrĩa kwao Kĩmende harĩa Posta Grounds mũthenya wa rũciũ mena harambĩ he mũndũ marekĩra harambĩ hau na Zakayo wa Kibia nĩ akũgeithia mũno na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Elijah Mbogori aranjĩra mekĩrathi mena mũtumia wake na arĩa othe matũthikĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũgarũrũku mwarimũ mũcweri ndaigua hau mohoro-inĩ ũhoro wa ũgarũrũku atĩ makanitha nĩ marenda kũregirĩtwo nĩ thirikari nĩ maraigua tungatĩri rugerĩa mararia nĩ mararegana na ndeto ĩyo mũno atĩ kanitha na reke ngwĩre mwarimũ mũcwe kũngĩaga kũmenyererwo ndũĩ Shakahora ĩna gũkũ mwena ũyũ wa coast no tũgĩe na Shakahora everywhere anywhere yes tuigue Shakahora ya Mathare Shakahora ya Rũngai Shakahora Mũrang'a Shakahora kũ maũndũ macio mwarimũ mũcwe no nginya marorwo tondũ andũ aya tũtungatagĩra ithuĩ ta atungatĩri na ngiuga ũguo menye ndĩ ũmwe wa atungatĩri maũndũ mamwe nyonete magĩkwo nĩ atungatĩri with all due respect ũkaimagine nĩ mũndũ wanyu ũrekwo ũguo onawe no wende ũgarũrũku in fact ngandĩraiguĩte o mohoro-inĩ atĩ anga harĩ mũndũ ũroragire mwana wake na akauga no maũndũ ma kĩngai anga kanitha ngandũ yes rĩu ũguo rĩ o nacio no ũgarũrũku mararũa naguo akorwo ihinda rĩa ũgarũrũku ũcio nĩ mũkinyu no ũkũgacĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthoni tũkĩona maũndũ mamwe tuonaga mĩtandao-inĩ mekagwo nĩ atungatĩri mũndũ akahe andũ njiki mwarimũ mũcwe atĩ manyue kanitha-inĩ atĩ nĩgetha sanitize mehia mao mana kũu thĩinĩ nĩ ũkũĩ njiki ĩrutaga stains mehia marĩa ũtũire wĩkĩte na mũndũ ũcio agakorwo nĩ mũtungatĩri na ageka ũguo andũ magakua nĩ kũnyua njiki na we ndananyua tondũ we akĩrĩ mũtheru
in fact ona ngerigite kuona mundu ungi ndio ni ati agucagio na kamba ndio kana wamuonire akagerio hana chimu ni ati ni ta Jesu wambata na kou. Mwalimu Mucwe ni wonete andu marathambio menjaga kanitha-ini na kirai kwanja nginya atumia mutumia akaruta nguo haria mbere agathambio ni mutungatiri enjaga mbere ya andu othe meroreire andu magakua cakahora ona riu umuthi uyu ni njiguire Justin Muturi akiuga kuria mararira mohoro-ini ati ona riu gutuikaine cakahora gwakuire andu igana gutuikaine ni andu igana thike cakahora ni ndu wa mawitikio marumu. Ni ndakwira mwalimu Mucwe akorwo he kindu kibatarainie ni mogaruruku kugie na mogaruruku nginya kanitha-ini gutige ungoma ucio turona na ritwa ria makanitha mundu ageka undu wa waganu biu uroneka toria twirigite kuona wahakaga mutumia maguta amuhutagie kila pahali ati ni kumahaka maguta nake yoya video maundu macio ma ungoma akiri nginya mathire no nginya kugie na ugaruruku nikio turario horo wa ugaruruku mwalimu Mucwe na ugaruruku ni in all spheres of life maundu-ini mothe njira-ini ciothe ni kurabatara ugaruruku niki kathoreki matararwa na ugaruruku niki itonete mutungatiri wa Anglikani Bishop Charles Muturi arugamite kurwa na ugaruruku niki itarona Dr. Robert Waihenya akirwa na ugaruruku niki PCA tararwa na ugaruruku yes niki itarona Bishop wa Furu Gospel witagwo Samuel Gitonga wa haria haitu Gikuyu oimirite kuga ni ararwa na ugaruruku. Mwalimu Mucwe maundu maingi maria marekwo ma ucaitani no nginya kugie na ugaruruku andu makiendaga na matekwenda tondu andu aya to a kanitha still ni athirikari nikio mundu akua mwalimu Mucwe undu wa mbere twitaga thigari na tugeta cibo tukamwira he mundu wakua kuma hau ona haria wa family no wa thirikari ni nginya thirikari eheane rutha mundu ucio agathikwo ogwo andu aya tutungatagira kanitha no a thirikari. On the other hand ona ithuĩ tũrĩ a thirikari tariũ ĩngĩenda kũhoria mĩtambo ĩno na ndĩgũka haha nĩ kũhoria koguo tũrĩ a thirikari nĩ ũndũ ũcio rĩ andũ metĩkĩre kũhĩmbĩria mogarũrũku tondu mogarũrũku moka mwalimu Mucwe ihinda rĩa ũndũ ũcio rĩakorwo nĩ rĩakinya ndũngĩhota gũcenjia ũndũ ũcio mwalimu Mucwe. Na ndĩreciria andũ arĩa marakũĩra ũgarũrũku ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũrona biũ ndai no menye kana hau neho akoretwo akirira na ndareka uria kwagiriire. Ni kanitha ingi ona akiri biacara ona mugithia kuu mugatinda mukiruto na mutire hunjirio ni uria murutire murute cia ndarama murute cia kwaya murute cia kuhorwo yo mukomboraga murute anga cia mwana wa mutungatiri ni agacoka cukuru mandi makundu kungia gukiroraga pio kona. Anyway tutigane na horo ucio mwalimu Mucwe no ugaruruku urabatara ino spheres tondu nginya kanitha ni kurabatara ugaruruku ni kurabatara ugaruruku nginya thirikari-ini mwalimu Mucwe nigetha onao metikire gwika maundu maria magirire na maringaine na gwitwo kwao tondu mundu uyu agiuka ri okire na cieraniro tariu ni reke ngwire kuria gwitu Gikuyu muthuri witagwo Kimani wa Icũng'wa reke ngwire mabarabara maria ekirite Gikuyu ni maingi take otiga kabara ga gwitu getagwo Riverside noko kamuremire icio ingi ciothe nginya estate itu yothe ni rami na kuria Ndeia kundu tangĩciririe no kugie rami kwa ekirite marami riu miciria Ndeia ihana ria irunda ugaruruku uria ogite kundu kuu mwalimu Mucwe kundu migunda erendagio 40 riu irauma mamilioni tondu ugaruruku uria urehetwo ni marami gugatonyio mai na thitima kundu gwaturite nduma-ini wonaga mundu muhunyuku Gikuyu town ukamenya uyu imite Ndeia riu muthi Ndeia kwageirira miguo guothe gugitonyio mai ukigia thitima Kimani wa Icũng'wa arutite wira munene muno atwarite mogaruruku positive na kou tigana na maundu maria mangi mothe ungiaria muthuri ucio wira uria twa mutumire akarute ithio ni aturutire ciana iria thomithagia ti 1,000 iria ithomithagio ni Kimani wa Icũng'wa ti 1,000 nie ndiũĩ horo ucio no handu haramire nie ndi muikari wa Gikuyu handu harami ni njũĩ wega tondu ni thiete muno ona ndirari kuo riri
on Thursday nathiĩte na harĩa ũndire ũguo kũrora arĩmi na hau ndiamenyire nĩ atĩa mũndũ ingĩonire wĩtagwo Kibe ndarĩ hakuhĩ rĩu nĩ ndakĩũrũrangire ũguo na nĩ njũrũraga nĩ ageretie kũrehe reke tutige kuga nĩ ageretie reke tuge nĩ arutĩte wĩra wake ona reke njuge ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩrwo hihi tiga nonga mũndũ ta ndĩndĩ ũgeretie na macukuru ndigwĩciria harĩ mũndũ ũngĩrwo ũkinyĩte level rĩu mũthĩ ona rĩrĩa koima Gĩkũyũ nĩ gũkeragwo ramici ciekĩrirwo hĩndĩ ya Kĩmani wa Icũng'wa no mũthĩ manager wake wa CDF wĩtagwo Kamau wa Bethi ena ũthoni na nĩ njũĩ nĩ agĩtĩte arata ake othe metĩkĩre tumĩre tutware Kamau wa Bethi ũthoni na reke njuge wa mbere ona ũtanauma hau rami icio harĩa cingenagĩria yes nĩ rami iroragwo nĩ rami njega ndũkũrĩka rami wonaga na maitho nĩ gũconithio nĩ ta kwako nĩ mũgata wa Blue Band sawa nĩ wĩra wĩna quality tũraria ũhoro wa ũgarũrũku ũgarũrũku ũkoragwo wĩ both positive na negative yes tarĩ mũndũ andĩkwo wĩra mwerũ nĩ akoragwo na ũgarũrũku na roho ũcio wa ũgarũrũku reke ngwĩre andũ arĩa makoragwo na resistance nĩo magiaga mũno nĩkĩo twagĩrĩirwo gũikaraga twĩharĩirie hĩndĩ ciothe ũgarũrũku oka tũhĩmbĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Kũherethu na ibuku rĩa Kũherethu rĩandĩkirwo nĩ Suleiman mũthuri ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno yes na no andĩkĩte thĩinĩ wa thimo ciĩtagwo thimo cia Suleiman Kũherethu ithatũ rĩ nĩ thomagwo mũno kuma mũhari wa mbere nginya wa kanana tondũ yugaga atĩrĩrĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo na hĩndĩ ya gũkua hĩndĩ ya kũhanda ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande hĩndĩ ya kũraga ona hĩndĩ ya kũhonia hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka hĩndĩ ya kũrĩra ona hĩndĩ ya gũtheka hĩndĩ ya gwĩthikĩra ona hĩndĩ ya kũina hĩndĩ ya kũhurunja mahiga ona hĩndĩ ya kũmacokereria hĩndĩ ya kũhĩmbĩria ona hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria hĩndĩ ya gũcaria ona hĩndĩ ya kũrwo nĩ indo iguama hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũte hĩndĩ ya gũtembũra ona hĩndĩ ya gũtuma hĩndĩ ya gũkira ona hĩndĩ ya kwaria mwarimũ mũcio mau mothe nĩ mogarũrũku na macio mothe rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na mogarũrũku macio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahika mwarimũ mũcio nĩ agĩaga na ũgarũrũku na nĩkĩo tũmeraga atĩrĩrĩ warĩkia kũhika rĩ ĩtikĩra kũnyihanyihia tũndũ tũrorekaga twa ũirĩtu nĩgetha ũgacĩre kĩhiko-inĩ ona mwanake tũkamwĩra ũguo anake arĩa maratũraga kĩrabu ainũkaga thaa 8 akĩrorera mũbira wa Chelsea na Man U rĩ rĩu akainũkaga akawĩrorera mũciĩ nĩgetha mũtumia ũyũ agatiga kũrara hingũrĩte mũrango na irio igunĩkĩre metha igũrũ etereire mũthuri oke marĩhanĩre ũcio nĩ ũgarũrũku ona arĩa matiganaga tondũ kwĩ ndigano ihiko-inĩ rĩ no ũgarũrũku na reke ngwĩre mogarũrũku maya mamwe mwarimũ mũcio nginya nĩ marĩ grieving nĩ marĩ nginya yani ta kuomboleza niguo tondũ wa kĩrĩa worwo nĩkĩo gũcakaya mũndũ ũrĩtwo nĩ kĩhiko na mũndũ ũcio akoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ wogarũrũku ũyũ woka ekũmenyerete kĩhiko-inĩ akorwo nĩ mũthuri akainũka agakora tũirio nĩ tũruge nĩ mũhũrĩre nguo kũrĩa atumia nginya nĩo mathuragĩra athuri ao nguo ĩrĩa gwĩkĩra akahũra shati bathi na mũbuto na igoti akaiga hau nginya thogithi na iratũ irio gwĩkĩra ũkoraga ciĩbange kũrĩa atumia me mĩbango to that extent na no gũkĩrĩa angĩ of course matimenyaga mũthuri ekĩra kĩ tondũ ona ũgĩthiĩ uma toro ona ndanona ũthire wĩhumbĩte atĩa ũguo na korwo wora ũrĩa kwĩragwo atĩ arehumbĩte nguo irĩkũ na akĩmenya kwĩhumbĩte kĩ na makĩrĩ okuo mogarũrũku mwarimũ mũcwe na mũthuri wĩtagwo Elijah Mbogo ageithĩke mũno tondũ horo nĩ njũĩ nĩ ũkũmwaka mũno atĩ mũtumia woyaga karatũ akahurĩra mũthuri we rangi agakaiga harĩa na tũthogithi twa kũmachithia nĩkĩo ũkoraga athuri amwe mekĩrĩte nguo ingĩ ũkarigagwo marangi maya metainwo atĩa ti kwenda gwake mogarũrũku maya mwarimũ mũcwe nĩ makoraga nginya andũ rĩrĩa matiga mawĩra either na njĩra ya kũbutwo kana ya kwĩbuta ona kana na njĩra ya retire tondũ maũndũ macio mothe nĩ matũmaga andũ matige mawĩra tondũ na wĩra nĩ ũkĩharaga mũkerwo nĩ nyinĩ mũrona ũrĩa kũhana inukai maũndũ macio mothe rĩrĩa moka mwarimũ mũcwe nĩ mogarũrũku
na andũ arĩa mareganaga na mogarũrũku maya nĩ mekoraga na ihinda iritũ mũno rĩa mũtũrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makuĩrwo, na nĩ twathoma thĩinĩ wa Kũherethu 3, he nginya hĩndĩ ya gũkua na ya kũhonia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ makuĩrwo kũgĩaga na ũgarũrũku mũnene mũno mwarimũ Mũcwe. Niĩ nĩ ndakuĩrĩirwo nĩ baba, ngĩkuĩrwo nĩ mami, nĩ ngũirwo nĩ my brother, my sisters yerĩ. Rĩrĩa andũ makuĩrwo, ona my in-laws, aciari a Joyce wakwa na brother yake, sister ciake, rĩrĩa andũ makuĩrwo mwarimũ Mũcwe, ũhoro ũcio wiki ũrehaga ũgarũrũku. Tondũ rĩu mũndũ ũramenyerete kũmuona ndũgũcoka kũmuona rĩngĩ. Maũndũ marĩa mũrekaga na mũndũ ũyũ nĩ makinya mũico. Akon nĩ mũndũ wakuĩrwo nĩ mũtumia, nĩ wona maũndũ marĩa mothe orwo nĩmo. Ũguo nginya ona gĩkuũ kĩrehaga ũgarũrũku, o ta ũrĩa twaigua Kũherethu akiuga atĩ nginya hĩndĩ ya gũciarwo, ona gũciarwo kũrehaga ũgarũrũku. Tondũ nĩ kwagĩa na mũndũ ũngĩ ũtoima kuo, na no nginya ahang'ĩrwo. Andũ magatuĩka aciari. Mũndũ na mwanake marakomaga ũrĩa mekwenda, rĩu nĩ magĩa na kana. Marĩkomagia gatagatĩ kao, na ũrĩa ũkomaga akerigwo akarorwo nĩ ũrĩa ũngĩ ndagakomere mwana. Ũgakora mwagĩa kana kararĩra ũtukũ mũgima. Niĩ ndirikanaga twagĩa cia, tondũ twaririgĩthathire mahatha ihe igĩrĩ twĩna Joyce, ciarĩraga ũtukũ mũgima tarĩ kwaya. Kamwe kambĩrĩria karĩa kangĩ kauma toro gagokĩra makanjia kũrĩra. Ndararaga ngĩmaina-inĩ ũũ nĩgetha narĩ Joyce akome hanini. Ndathiaga kũmaka inisha tondũ mwarimũ wa Gĩthweri ndaigĩrĩra bairũ ũguo, ngakurura ibuku rĩa mwana na bairũ ndune ya cross tondũ ndĩ toro. Ndathi kũmaka mathabu o taguo nĩ toro, tondũ wogarũrũku ũrĩa ũkĩte. Ndĩramenyerete gũkomanga ng'oro ta rĩu ndiraona ona toro. Mogarũrũku macio moka, no nginya andũ metĩkĩre nĩ kũrĩ na ũgarũrũku ũkĩte na maũhĩmbĩrie. Ũndũ ũrĩa mũru mũno mũno mwarimũ Mũcwe mũndũ angĩka nĩ kũhũrana na ũgarũrũku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorirwo ũrehaga ũgarũrũku na nĩ twagwĩta ũhoro waguo nĩ ũkũrũ. Ĩni nĩ ũkũrũ woka nĩ woka. No igua mũini ũcio ũroiga atĩ rĩrĩa agakũra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciragia ũhoro wa rĩrĩa mwĩrĩ wake ũngĩgĩa na ũgarũrũku. Rĩrĩa andũ makũra mwarimũ Mũcwe, mũndũ nĩ etĩkĩre nĩ akũra. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtũra thĩ ĩno ta ihiga kana ta cuma. Ona cuma nĩ itwekagio. Ũguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũregana na ũgarũrũku ũyũ wokũrũ rĩrĩa woka. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũrĩ andũ ethĩ, and we look forward to growing up. Rĩrĩa ngakũra ngĩe na mũciĩ wakwa, ngĩe na indo ciakwa, njugage broti ĩrĩa nĩ yakwa, ngari ĩrĩa nĩ yakwa, ciana ciakwa ciĩ mũrĩmo, ciana ciakwa ithomagĩra kũna. We all anticipate and look forward to such. No rĩu ningĩ rĩrĩa twakinya hau rĩ, ningĩ twatuĩka nĩ tũgũkũra, ningĩ ũgakora ningĩ nĩ twaregana na ũkũrũ ũrĩa. Ũkũrũ ũrĩa tũkwĩriragĩria rĩ, ningĩ ũgakora nĩ tũrahũrana naguo. Tondũ wakũra hena indo ũrĩragwo ndũkarĩe, hena indo ũkerwo ndũkanyue, hena indo ũkwĩrwo ũrĩage, na rĩu nĩ kwĩrwo ũcoke kũrĩa gĩkĩ. Kwĩna andũ manyuaga ndawa, na ũgakoraga ndawa icio arabatara gũcinyua rũcinĩ na hwainĩ na nginya cia mũthenya. Ta mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gathere. Ni Gathere agĩkũrire ona atarakĩona wega. Ndonaga wega Gathere, ndonaga wega. No hĩndĩ ndathũkĩirwo nĩ ngari na bypass, okĩte na Rwanjora. No hĩndĩ we na Rwanjora anyitĩtwo guoko nĩ mũtumia wake, oragia meha ndĩmatemenge. Ũkũrũ woka rĩ nĩ ũhĩmbĩrio. Na ndona nĩ ithaa cia mohoro cia Fidelis. Ũkũrũ woka ũhĩmbĩrio. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa, ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world.
tuheane mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Ahuraniri ihoto Bob Njagi na Nicholas Oyo kurekererio ni mbutu cia ugitiri bururi-ini wa Uganda ritana ria urumwe woteti gatagati ga bururi guikio kurumirira mwerekera wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta na thirikari guthingatwo itheme kuhotomia wiyathi wa mohoro. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metuite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Uyu etagwo Kamau Kabogogi ni aregire gwitikira ni arakora. Wetwire atia Kamau Kabogogi ukwikengeta gekire kia itumbe muthuri ni guthurania maundu mutumia ni gutumiria maundu ciaku ni irigite uguga no twehererie njono ici kiora gire thoni na iroga athuri a Nairobi matioe thau ikaria mwaregwa mwiranaga atia oigire nyau ngorwere againi wewe muthongo muiro ciakwire roa mwana hinga na ite. Ucio etagwo Kamau Kabogogi ni aregire gwitikira ni akora. Ni aregire nima ithaa ringi ni ngukorwo ngiuthaka. Ucio ni arekia muno. Yetagwo Kamau Kabogogi ni wa Kariuki wa Kiarutara. Riu mwarimu mucio yes ugaruruku ungi uria ukaga ri ni ugaruruku wa mirimu. Yes ugakora ringi mundu ni arwara murimu fulani na andu ingi aria marwaraga mirimu he mirimu mundu arwaraga mwarimu mucio akagia na kindu twitaga in counseling twitaga trauma na trauma ni ta trema yani ikiugata ni ta githingithia. Yes tondu rira githingithia gioka ri ithe gitithingithagia thi tuonaga gigiatura manyumba gikigoithia manyumba iri mahiga makamomoka uguo niguo tirema ikaga nayo trauma riria yoka ta mirimu imwe andu marwaraga mundu agiaga na trauma na nikio kubataraga counseling ya maundu maya mamwe nigetha mundu uyu erwo ona urwarite murimu ucio no uhote guthie na mbere na uturo kiri urabatara no kogaruruku kanini urabatara kogaruruku kanini kariri ni ugutiga kuria giki uriage giki na ni ukwanjia kuriaga giki ugaruruku ucio mwarimu mucio kuri andu maremagwo ni kuhimbiria. Yes murimu te kwagirwo ni kumoraga ukamoraga na ihenya na nikio ringi twiraga madagitari maitu tondu matithomeire uhoro wa kwariria andu na njira ya maundu maya thirikari ni agirwo ni kuhimbiria muno uhoro wa kwandika atarani nigetha riria ndagitari arikia guguthima mwarimu mucio akora ni cancer wi nayo ndagagwite hau uguo agutemaniria kure result ciaku nicio imai na ona we ni njue ni urakiguaga murimu ucio ni ta cancer wi nayo riu nika yani mundu uyu akwiraga mwarimu mucio tari ithakwe nario tari mugate arakwirira okarie tari kajuici arakuhe hau ndigukararia tondu hari hindi muthee wakwa arwarari anjirari ndamurehire guku Nairobi hari ndagitari umwe mukari wa iguru muno riu maingira nake ndu ndigugikorwo ndiho ngitwo no ndagitari uria anjirire ona ndatindire akimuthima ni ndagitari uwi muno ndirera muthee na cancer ino nekire stage 4 fortunately muthee ndoi cancer ni ndono ethiaga atia nwanyita riu ndamenyaga uria harathie no kiundu kiu ni kiamakirie muno in fact ndariganirwo tondu anjiri ndirera muthee na cancer ino ne stage 4 ikarite mwiri ta miaka 15 ni mundu ndagitari mwega muno na ndigwicia ndi ndagitari
Reke ngwire mwarimu mucwe. Yes. Nĩ mwega muno na guthondekana na kumenya nginya cancer stage K. Yes. No ti mugi na kwira mũrwaru wake mũrimũ ũrĩa arwarĩte na njĩra ya gũtũma mũndũ ũcio ndakagwĩre hau. Gwĩciugo mwarimu mucwe ũngĩrwo ũgwĩre o hau. Ona gũtigĩtie mĩaka ĩngĩ kana mĩeri ĩngĩ ũkore mũndũ ũcio ũtũro wake nĩ mathira. Na mandagĩtarĩ marĩa mathikagĩrĩria tondũ na ingĩ metĩkĩre kũigua ũhoro ũyũ. Ti wega kurekeria mundu opu na nikio maundu maya mamwe mokite ta toguo riu tugite na tarani ingi muno mathomeire wira ucio. Mundu gugutwara kahora mwarimu mucwe ona we mwene tibio rikwira wina cancer, we ne bio rimuria kadina cancer kuringana na uria gutwara kahora mwarimu mucwe niki areka arago prepare nigetha mwiri waku ri na meciria maku mwarimu mucwe ri ma strengthen shock absorbers ciondo uria wi mbere yaku agioka gukwira ri already ona we prepared ni uraigwa gacera karia kugeretie we mwene niwe umaga na ndeto ukoria haya kaingi korwo ndi murwaru murimu wa cukari, you see mundu uyu agatwarwo wega mwarimu mucwe kahora ni mundu uhigiriire ndagitari githe ndarikia wira wake githe ndamenya niguo kuri agagutuma wabici ya mutarani nigetha okerirwo kou. Ona gwiciria na mundu ndagitari tariu ngudirikanaga wona aoka tondu ni agithondekerwo guku Nairobi muno ri the last minutes riu athire o thaya riu ngimenyaga hatiri undu mutigaru riu ona mundu riu twaragia nake ni ndagitari muragurire ngi ni aroka kumuona ngamuria urona hatigaire atia akanjira ni uraigwa mundu ucio ndari handu angikuhingica yes riu hari no gwiciria ndiuka ni kothio ya counseling itakoragwo iri thiini wa medicine hari kana ringi ni mundu uko ignore tondu tariu ndagitari muraguri ona ndigwiciria mungeria nake ona ni urona fiu na ndare undu arakwira ati anga gungithia ngaki ni uranyita reke ngwire yes gutiri undu muru ta nginya uria andu mabreakagirwo ndeto cia gikuo mundu waku ni ahuruka ugakora mundu mwarimu mucwe muhere uria kuhera ndeto cia mundu waku ni ahuruka ona ndana kuiguira tha onake ona ndarenda kumenya wiha na uikarite atia na kana wiri ndi kwamukira ndeto cia muthemba ucio nikio iguaga gikuo kimwe no giciare ikuo ingi nyingi tondu kwi mundu ungihurirwo thimu na mundu uria wakua ni mundu wake uria ehokete muno ringi ni ta muthuri na mutumia ahurirwo thimu o rimwe erwo we mwega we niwe mutumia wa ngania ni akua na mutino wa barabara ngari yake garagari tathikiriria, you see mundu akahurirwo thimu kuma thibitari akerwo we niwe relative ya ngania ukanohio hei no giukaga ri turona tatariho mwarimu mucwe, you see no kwi mundu uwi kuheana ndeto icio ati we mwene niwe umaga nacio agutwara kahora meciria maku makagia na kindu gitagwo stability ukagia na kindu gitagwo shock absorber uhoro ucio no gigukora ri ni wiharirie ona ni bioroima naguo iyo ni oka uguo niguo counseling turutagwo mwarimu mucwe nigetha mundu uyu ndukamurage na ndakagia na trauma ni undu wa ndeto wa muhere uria wa muhendeto na madagitari maingi muno ni matumite andu aingi makue na ihenya gukira uria mangiakuire tondu wa kumabreakira ndeto ici na mubreakire utari na kihariro ingiuga kwaga kihariro kia muheanire wa ndeto ugaruruku uri ukagutha mundu na trema good undu uria ungi mwarimu mucwe ni ati ugaruruku ungi ukaga na ni wega gukwitikira ni andu aria ringi mateaga uritu kana makageini uritu tondu maundu ciringi ni ya miena iri gute uritu ri ni ugaruruku na he mundu teaga uritu akoragio ni andu na ukirio sawa andu aria matari kihariro makuragia korari murwaru kana kawi murwaru niko warwara ukamuria niki guo itarage kuigana ndikwirigo hano kai wahinjire atia na wange makorio ndwakinora muno waria nginya cia ciana uraria nginya cia ciana wikunora muno mundu
mogaruku macio riria moka mwarimu mucio weri na njira iria moka nayo ri turari uhoro wa kuhimbiria maundu macio ni kuri kindu kingi ta riu ni na Joyce wakwa tukoretwo nakio na ndirakorire ona he jaji murata wakwa witagwo jaji Mugoka Mau riria ciana ciagimara nacio imagara ri mundu atigagirwo kinyumba kiu giothe wiki itagwo empty nest syndrome uria kanyoni gatigagwo gego iki tucui twako ni tuombuka ni twagimara ni twathie gagatigwo go iki gitara-ini tungiona ni tuthamaga gitara kiu tugathie gwaka gitara kingi nigetha keriganirie ati tunyoni turia turariho ni turathire kanona gagagithama na ihoru riu na kuri gitwakaga micii ino minene wonaga igacoka ciana ikagimara igathie no nawe ndungikena ciana ciaku cikarite hau ati tondu nyumba ni nene uguo na magikura na ukumenyaga ni mariehera riu ndore mena munyaka ni ta njamba ta yakwa itagwo Sami wa Njangi na Haruni wao andu maraka micii riu nigetha tunyumba tuu twana twake ni tunini ni tuguikaranga no andu aria makaga nyumba ciana ciao cie secondary Kengwire na college no kamakira rumu ciao ihinda ritari coho uyu agathie wira Mombatha uyu agathie Murimo uyu akahikania gathama ugatigwo na nyumba iki itagwo empty nest syndrome watigwo we wiki himbirio garuruku ucio ndu marajirire araigua gukomborithia marumu macio mothe atigie o yake ya toro ugaruruku woka mwarimu mucio uguo niguo wikaga na hindi waku mere araikaraga kuria iguru haria hari na nginya balcony kwambata stairs riu ni kwarema aragio ni tugathi aiguruke gathi agathamira thi gwa ciana baithio na ithuĩ nĩ tũraikarire karumu kau ta mweri ũmwe twĩ na Joyce oima thibitarĩ twambire gũikara karumu kau ka hau thĩ karĩ kaimwana ngĩaka nyũmba ndĩrerwo atĩrĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Bishop John Karongo tũmwĩtaga ithe wa mũhu wa kanitha wĩtagwo True Vine Ministries ũkoragwo na harĩa na gũkũ mwena wa Waithaka anjĩrire atĩrĩrĩ ũgĩaka nyũmba wake nyũmba ĩmwe thĩ ũngĩiganĩra ĩna bafu na kĩoro na ĩtarĩ na tũgathĩ tũingĩ nĩ gũkaga gĩtara-ire ukaremwo ni kwambata ngathi mareke ngwire uhoro ucio ndirawonire na maitho ugaruruku woka mwarimu mucio uhimbirie no witikire tondu waregana naguo ni ugukuria andu angi wonaga marikite makarika ni toguo ndakwira arerirwe na murimu handu ha kuwitikira na ambie gwika uria agerirwo ni gwika atindike muturire na mbere kuma hau akahana tagia na withdraw tondu ni ndiragikua niki ndiragika mundu agirwo ni kuhimbirio garuruku ucio na wiki ore wagirwo gwika nigetha uhote gutwarana naguo undu uria ungi mwarimu mucio ni andu aria maheagwo transfer tarimu he hindi kwagia na apro hakuhi magome mekitwo nyamu itagwo delocalization urutwo kou urokolaicite miaka miingi utwarwo kundu kungi ugatungate kana ate ni kuo kwa ni county yanyu thiini wa nyamu iria twitaga ethics cio rutanire imwe yugaga no uthomithie kundu o guothe thiini wa bururi niguo no gakora mundu ni aheo transfer uhoro ucio warehe thina muno hakuhe insight cia na igome nigetha ndagathie ona twana kiona migomo ciana ikiuga the principal ndeguthie cikoiga principal ndeguthie ciana ikagoma na ikahura ndomu na mahiga na igacina kirathi ikirega principal ndagathie ni kurega ugaruruku na no gukorwo principal uri oroka niwe mwega makiria no ciana ikamba ikamurega ni resistance ya change na kiria gitumaga muno andu metigire ugaruruku mwarimu mucio weri ni fear of the unknown no le dirikania digaga ndiragiuga hane ndiaria topic ya guoya guoni uria guoya wi muru ni guoya wa to andu mareka ugaruruku tondu wa guoya wa kiria giguka na ugaruruku ucio guoya ucio wa kiria gikurehwo ni ugaruruku ri ni umwe wa maundu maria matumaga andu resist change no hindi yo mararega ri ugaruruku no nginya uke guoya ndungigiria ugaruruku guka rutari guoya na uguria mundu akure ndirikanaga baba githaka rimwe tondu niendete kwaria tundu twa mathekania muno baba witu munjiari augaga atiriri he ngakura njigueruo hindi arauga guo ena miaka 80 no arauga ni agakura ngakura njigueruo ndio ni agiukira ikarite thi ona ni njigua andu angi makiuga ngakura ngene
ngakura ngene na angĩ makerwo ugakura uragie no wĩnja nyume. Yes. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, guoya nĩguo ũtũmaga mũno andũ metigĩre mogarũrũku. Tondũ wa gwĩtigĩra maũndũ marĩa mokaga no garũrũku. Ũgarũrũku ũcio hihi ũgũka na maũndũ mahana atĩa. Na kaingĩ rĩ, kĩrĩa kĩratũma twĩtigĩre rĩ, nĩ kuona o maũndũ moru matheri marĩa mangĩrehwo nĩ ũgarũrũku. Tukariganĩrwo mogarũrũku rĩngĩ nĩ mokaga na maũndũ mega. Yes. Tarĩu ũgarũrũku ũrĩa tũkugaga warũĩrĩirwo wĩyathi wa kerĩ rĩ, no tonaga wega wa ũhoro ũcio. Nĩguo. You see? No nĩ twetigĩraga. Nĩ kwarĩ na guoya andũ amwe nĩ metigagĩra. Ni mũno. Yes. Tondũ nĩ marona ũgarũrũku ũcio woka ta he wega ũmwe menaguo ũkũnyihanyia. You see? Ũgarũrũku hĩndĩ ciothe rĩrĩa woka andũ maiguaga guoya magĩtigĩra hihi ũgarũrũku ũcio ũgũka na maũndũ moru marĩkũ. Yes. Tondũ tũtingĩtigĩra maũndũ mega. Nĩkĩo koraga nginya ona rĩngĩ andũ mũndũ ũtũraga kanyũmba mwarimũ mũcwe, kanyũmba koru mũno kouraga, kanyũmba koru mũno gatũkangu gũkũ thĩ, kanyũmba koru mũno aremagwo nĩ kũripĩa, ena guoya wa gũthama kanyũmba kau agaikara kombo-inĩ. Ta mutumia murata witũ ndĩraiguire akiuga atĩ marerwo nĩ ndagĩtarĩ mathame nyũmba ĩrĩa marĩ tondũ ĩna heho mũno. Mwana ciana ciao ituĩkĩte ciothe itikahona homa. Ndagĩtarĩ mani na kũmũria mũikaraga nyũmba ihana atĩa. Makiuga nyũmba ĩyo tũikaraga rĩngĩ nĩ ũkuona maĩ makĩrĩra kũrĩa rũthingo-inĩ. Rĩrĩa kwaira mũno nĩ tũkĩraga ũgakora kwĩna maĩ gũkũ thĩ, tũtamenyaga matonyagĩra kũ, no rĩrĩa gũtakĩrĩ mbura gũtikĩrĩ thĩna. Ndagĩtarĩ akĩmenya nĩkĩo ciana ici itakahona homa itũraga nyũmba ĩna heho. Makĩrwo mathame. Tondũ nyũmba ĩyo marĩhaga 7,000 rĩ, mara imagine kuona nyũmba ĩngĩ ya bedroom 3 ya 7,000 makona nĩ almost impossible. Makarega ũgarũrũku ũcio. Ũgarũrũku ũroka gũteithia kũhonia ciana ciao itige kũrwara asthma. Ona korwo no athione ya 20 na hũthagĩra 20 na ndawa na kĩgirĩko gĩkĩrĩte 100 ona 100 rĩ. Rĩu nĩwona nĩ kũrega ũgarũrũku. Atĩrĩrĩ, ndĩragĩkũhe ũhoro ũcio tondũ mũndũ ũcio atũmirwo kũrĩ niĩ ndĩmwĩke counseling. Tondũ nĩ aregeire nyũmba ĩno na ciana ciake nĩ irwarire na mũtumia matũraga na ndawa cia homa hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe ũngĩmuona akĩinũka akoragwo na mũgate na ndawa mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ ũyũ nĩ aranjininire ndawa rĩu nĩ agũrĩra ũyũ ũngĩ. Nginya hakuhĩ ciana ciĩragwo nyue ĩno ĩranyuagwo nĩ maina tondũ mũrwarĩte ũndũ ũmwe. No ena ũgũta wa ũgarũrũku nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũthamĩra handũ hangĩ. Akaigua ta angĩenderea gũikara hau ciana ciake irarwarĩra. Ũgarũrũku rĩ, ũguo nĩguo andũ maũregaga tondũ wa gwĩtigĩra guoya. Na no wega mwarimũ mũcio kũgweta atĩ ona rĩngĩ no tũiguaga guoya rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa business. Nĩ tũiguaga guoya ũkona business yaku tekũhara, ona ũkaigua no nginya ũmĩthamie hau, ũkaigua ningĩ guoya gũthamia. Na rĩngĩ wathamia ũtware handũ harĩa hegũkorwo hega mũno. Kaingĩ no ũgarũrũku ndikuga no nĩ ũkuona nginya hĩndĩ ya kwagĩire na ũgarũrũku wa kĩmĩrimũ gũgĩũka COVID. Yes. Gũkĩrĩ o mũndũ wanjĩraga COVID harĩa yamũkinyĩtie ndagakinya mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrĩa yamũharirie? Kũmwambatĩria? Nĩ ũrĩa akinyire anjĩraga ko kwanja nĩ aikarire ta mwaka ũngĩ ũmwe. KICC ngĩrĩ yake. Ũkahi? Nĩ ũrĩa biacara yake yatheremire? Arutaga wĩra nĩo ambere gwĩka nursing ya COVID anga harĩ gakothi kaheanirwo. Nĩ kuona makuonekagĩrwo ma white. Rĩu tondũ gũtiakĩrĩ andũ aingĩ nĩoyagwo nĩ ndege ĩkamũtwara nginya Masai Mara nĩ athũngũ arĩa marendwo ningĩ macoke nĩgetha gũthimĩre kũu gũthimanga kwarĩthio kana nĩ 30. Rĩngĩ nĩ areterwo andũ ta 40 mũthenya ũmwe. Ũkai rĩngĩ akiuma hau ningĩ kũrĩ me marindi Kigoci wa Waimeri rĩ na mũthuri wa my sister rĩ mangiuga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio o kĩhuhũkanio rĩ nĩ kĩrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga. O kĩhuhũkanio nĩ kĩrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga. Ĩyo nĩ thimo ya Gĩkũyũ. Mwarimũ mũcio he ũgarũrũku ũngĩũkaga ũkaigua mũndũ atuĩka nĩ ekũrutwo ritho kana nĩ egũtinio kana nĩ aratinirio guoko. Ona nĩ njĩrĩgĩte kuona mũthuri mũrata wakwa atinĩtio kũgũrũ. Na very unfortunately otorĩa tũkugaga ndagĩtarĩ ũrĩa wamwĩrire no atinirio kũgũrũ amũgũithirie o ũguo pa. Kũgũrũ akĩrĩ kũbuthu akĩrĩ gũthura kũrathira. Rĩu thumu ũyũ wambata ũkinye ngoro we no kũhurũka gũkũ nĩ gũtinia ndĩratinia.
na nä å må thä no nginya ndä gå tinie igua na reke ngwä re mwarimå må cio gå tirä kä ndå kä ruo ta gå te kä ga kä a mwä rä å rä o muoyo å tuä ke å ronaga na maitho merä rä u å rona na rä mwe nona nginya ona kå munywo magego mothe kanua tigo Elija Mbogo njå waregire gwä kä ra magego nena mbia nä må tongu rä akiuga ahakage nyama mata akameria rĩ mũngĩrĩa nyama nake arĩaga 3 quarter ũkarĩaga quarter tondũ we ndakĩrĩ na thĩna wa gũtanuka nĩ kũmĩhaka mata ĩgetwara na iria ima hĩndĩ rĩ aratindĩke na kũrĩ ũrĩ tondũ nawe nĩ ũĩ ndakĩrĩ kĩ ndarĩ na magego ma mahĩndĩ ũgarũrũku wothe rĩrĩa woka mũndũ ate nginya toguo mũndũ eragwo wona nĩkĩona mũndũ ena thĩna mũno atuĩka nĩ amunywo igego kana ukaguthu igego rikoima mundu akarutwo ritho uki agatinio gutu karaga kuguru karaga guoko uhoro ucio mwarimu mucwe onaguo ni urehago ni ugaruruku ati urari na twana tutano twara tutano riu wina tuna ni ugaruruku ni watinio kuguru ni ugaruruku ungiaga kuhimbiria ugaruruku uguo na njira positive mundu ni akuagira hau ni njui muthuri mona ta witu waigire ni ndigutinio kuguru reke ihuruke na nä mawiki ndä athirire tondå toguo ndagĩtarĩ amwĩrĩte ũguo kũgũrũ gwake kwahana thumu ũcio wathũkia kũgũrũ ũngĩgucio nĩ thakame ũthiĩ ngoro no kũhurũka ũkũhurũka ona hakĩrĩ ndagĩtarĩ ndaiguĩte haha inoro-inĩ akiuga kũrĩ mũndũ wĩraga wĩna mũrimũ ũyũ na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũkũnyua ndawa mũtũrĩre-inĩ waku ndagĩtarĩ mũndũ ũcio amũragia atĩrĩrĩ ngũtũra nyuaga ndawa nake akamwira tatiga kunjurio guo ta wĩũria atĩrĩrĩ ndatura nyuaga ndawa nĩ ngũtũra handũ ha ngũtũra nyuaga ndawa ũria the other way around ndatura nyuaga ndawa nĩ ngũtũra rĩu nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũngĩrwo anyue ndawa na nĩ agũtũra by the way ona andũ aingĩ mũno matũrĩte na ndawa ihinda inene nĩguo no we akona ũgarũrũku ũrĩa akaga kũrũmia nĩguo nĩ wageithio nĩ wapa mũno na no arendia mindira endagia mindira na ikaragwo kũrĩa kwao banana ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimu mũcio ũrehaga ũgarũrũku nĩ rĩrĩa kwagĩa na ũgarũrũku wa plan change of plan ona kiugo kĩu gĩki change of plan nĩ kĩiganu gũkwĩra nĩ ũgarũrũku wagĩa ho ũrathondekete ũthoni waku ũgũkorwo wĩ wa ũmũthĩ ta ũcio wa Kamau wa Bethi manager wa Kamau wa Kĩmani wa Icũng'wa na nĩ tũramũtwara ũthoni ũcio ũmũthĩ ũgakora mwarimu mũcio atĩrĩrĩ ũthoni ũcio ũkũbangĩte wa ũmũthĩ nĩ kwagĩa kĩũndũ gĩatũma ũtĩre ũndũ ũcio watĩra tiga gũthondeka tarĩ thĩ na igũrũ cianyitana tiguo mũico wa maũndũ ũhiki gũtĩrio tiga gũthondeka tarĩ ũhoro mũnene mũno rĩu thĩ nĩ yathira na njarĩrie anake na airĩtu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na heart break mũndũ akwĩra ndakwendete goca Ngai tondũ mũndũ ũcio no gũkorwo mũngĩatonya nake kĩhiko-inĩ ũtũre kĩhiko-inĩ kĩa maithori na nĩ kaba mũndũ agwĩkĩra heart break wĩ mwanake na mũirĩtu gũkĩra heart break ya kĩhiko-inĩ ĩrĩa ĩtagwo divorce na ũkoraga mwanake akiuga no eyũragire akonde kũhikia kairĩtu kau tondũ aciari nĩ marega aciari nĩ marega moiga tũtikũ ũkaigua mũndũ akiuga no eyũragire kana magathie na ndio makorete ugakora mũirĩtu nĩ eyũragĩire nyũmba amwĩrire mlisemaje ile story ya Mark ndona ciana iria ikuo mũthĩ ũyũ tita cia tene ndegũtinda agĩtũma nyina atĩ thiũrie mũthĩ aroigire atĩ ũhoro wa mwanake ũcio aroka akamũkora mũkĩona TV akoima na ku bedroom yake anyitĩte thimũ guo kũrĩa mathĩ mlisemaje ile story ya Mark Jumina sikia siwezi ishi bila Mark nyina akoiga kogũrũkaga wa irimũ nĩ ndeto irĩkũ cioka gũtwĩra haha nake ithe akoiga we ngũkũgũtha we kairĩtu gacoka na kũu bedroom rĩ mageciria gagĩthiĩ kũrĩrĩra na kũu rũcinĩ magĩthiĩ magakora nĩ kareyũragire na thikũ ici maũndũ me mĩtandao-inĩ ĩno ndĩrakwĩrire ciana citũ ciĩna kĩndũ gĩtagwo overload of information mena ndeto nyingĩ imakĩrĩte ona ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũkwĩyũraga mwarimũ mũcio ũmũthĩ na gũkua narua ũgũthiĩ gũkũ mĩtandao-inĩ ĩno ĩgũkwĩra njĩra ĩrĩa fastest ya gũkua makorire kairĩtu nĩ keyũragire harĩ mũndũ ũrakwĩra etagwo Nduro wa Njogu ndiũĩ mwena ũrĩkũ aranjĩra arĩ mwarimũ kũrĩa ndatwarirwo nĩ delocalization ndamenyerire kinya ngĩcetwo kuo ũmũthĩ
ndiuragia kaba ingiokite kuo tene. Very good. Ni kuoya ugaruruku na positive way mwalimu mucio. Ni kuhimbiria ugaruruku. Uguo niguo andu aria mahimbagiria ugaruruku ringi makoraga it was to their own benefit. Ugakora undu uri ukureganaga naguo ri ona ni gukuguna wa kuguna ni uteithio waku. Njugaga atiriri Ngai no arehe githingithia thiini wa gikabu kirio ri tondu ni uregeire ho muno wi gikabu-ini gia comfort zone na ni uikarite ho muno nginya Ngai ni arona ndangikurathimira hau. Ibrahimu erirwo ni Ngai ume kuri andu anyu na ni ngakurathima. Kuri andu maturaga maregeire kiundu-ini Ngai akarehe githingithia gikabu-ini kiu nigetha uruge ume gikabu-ini kiu gia comfort zone ukigwa we ni githingithio rorira ri ukagwa kirathimo-ini giaku. Ibrahimu ererwo ni Ngai ume kwanyu na kuu kwa andu anyu umagare ni ngakurathima. Riu arathimio agituika ithe wa nduriri ciothe na ithuĩ twĩtanagia nake tondu wa Ngai uyu wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu na niwe tuhoyaga. No ni gwĩtwetirwo ni Ngai akirwo uma kuu. Change uma kuu. You see, mwalimu ucio agitikira change ya delocalization. Uguo niguo ugaruruku kuhimbiria we wa bata mwalimu mucio. No ageithio ni wa mutingo ya MC arajira Kidifama kone kwega tigo kabara gaitu ka Riverside gatari rami. Mwalimu Jago ni arahimbiria retirement no rocio kiri mwega. Milika wa JP arajira nake ni hwari ni ahimbirio ugaruruku wa kuma kuria kwao kabaru riwe ikaraga kuria mamage akire na ni kwega. Mwalimu Jago thegio. Dr. Kefisho, I admire your level of wisdom and worry in mystery of the subject. You are exceptionally talented. We mwalimu is a good anchor also. Igwera Kefisho tugathiriria we Kefisho we Ngai aguturia miaka mingi ni undu wa ciugo cia gutwikira inya. Wambui wa hinda kuona Nixon Buru wa ndugire ndirona Joshua wa Elija andu othe mwe kuu nginya Maina wa Maguru. Mwalimu Kimitua muriu ni ndakuona ona Danu wa Utawara mwalimu inyuothe Ngai amurathime na mwike wega. Kigoshua ni ndakuona uri ona Ivasha. Simon Chege eri muru ni mukenu ni ugaruruku. Isabera mena Jimmy wake wara Migwera haria hetagwo La Cascada Gardens haria Ruaka. He mukawa mwega muno witagwo La Cascada mwene tagwo Jimmy wara Migwera na ni mari grounds ithaka muno by the way cio cia reception handu hakoragwo nginya na tumai tuitikaga hau uguo. Riu ndauma haha twina seminar nene muno kuria gwitu kanitha-ini umuthi haria Huruma ya tungatiri na atumia ao na riu ningi no akigwa maundu maria makiri kuo. Wiki ino yothe ndahoera athikiriria akwa magia na wiki njega aria mandathoma message ciao na aria itanathoma murathimwo ni Ngai na mwiko wega mugie na kiumia kiega na muhimbirie ugaruruku. Ni tugathi no horo ucio na mbere. Namba yakwa na thimu no iria 0112 956 156 0112 956 156. Mwalimu mucwe mathaa macio mange matigara ugie na ihinda riega muno na no ageithio ni man kush etagwo Paul Kuria the bishop. Yes ni wega. Inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Ahũranĩri ihoto Bob Njagi na Nicholas Oyo kurekererio ni mbutu cia ũgitĩri cia Uganda ritana ria urumwe woteti gatagati ga bũrũri gũikio kũrũmĩrĩra mwerekera wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta na thirikari gũthingatwo itheme kũhotomia wĩyathi wa mohoro. Geria kumuthaitha muone kuria ndirenda kuthi no ria ndire mukingathia mugiuka mukiheo ndeto ingi muthweri atwirire yario Peter Sindwe tugange aja. It's unfortunate the speaker we have today is a youth winger. You find him in empowerment forums giving people maharagwe. JB Muturi as Attorney General saved this country billions of shillings by refusing to sign shady deals. Kenya mena right ya ku access information kugerera mitambo-ini ya Facebook na TikTok na nitukora bũrũri witũ ndukana twike ta bũrũri wa Tanzania. Tigani andiki a mohoro maundu maria mekika ndume-ini ni mangiratanga a Kenya muno makĩria. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Ahũranĩri a ihoto Bob Njagi na Nicholas Oyo ni marekereirio ni mbũtũ cia ũgitĩri cia bũrũri wa Uganda
kuria maratuire mahingeirwo makiria ma mweri umwe. Kuringana na ithe wa Bob nowe Frank Njagi, eri aya maraumagaririo nginyagia muhaka-ini wa Kenya na Uganda mwena wa Busia, na thutha ucio maratwarwo ofici-ini ya County Commissioner Hwaĩ. Njagi na Oyo morire mari bururi-ini wa Uganda kuri tariki 30 mweri-ini wa Kenda, mathiete mucemanio wa uteti wa mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini ucio wa Uganda niwe Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine, na thirikari ya Kenya kuhitukira ofici ya minister wa maundu ma nanja bururi Musalia Mudavadi ikoretwo ikihinyiriria runa Uganda kuheana utheri wigie kuria eri aya mari. Na family ya Njagi yugite maofitha mbiraru nio mamaneanire muhaka-ini makiamukirwo ni maofitha wa ofici-ini ya County Commissioner. I'm the father of Bob Njagi. We want to thank the government for responding to our request through the Ministry of Foreign Affairs. Bob has been released and he was escorted by the military attaché of Kenya in our embassy. He was handed over to the County Commissioner of Busia together with his friend and colleague Nicholas Oyo. Gutwikaga Njagi na Oyo manyitirwo migwate ni andu methaite na matonyo ma kibiraru itura-ini ria Kamuli rugongo rwa bururi wa Uganda mwena wa Kampala, na kuma hindi iyo matire mamenyekana kuria mari na ikundi cia kuhuranira ihoto ikoretwo ikihinyiriria kurekererio kwao. Until Bob Njagi and Oyo are brought back. No more stories, no more shuttle diplomacy, no more waiting, no more friendship, no more courts, no more nothing. If our comrades come back, na tupate wameguzwa hata kidole, tupate wameguzwa hata kidole, tupate kuna mahali wanasikia hivi, tutawakujia. Atongoria a mwahu wa mung'ethaniro ni makinyiriirie bata wa unyitaniri na kwaria na mugambo umwe mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Atongoria ya Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP, Eugene Wamalwa wa kiama kia DAP Kenya gatagati kangi maugite itanya riao ni gucenjia mwathanire muru bururi-ini mararagia Hwaĩ hindi igongona ria kurugurio gwa ibuku riandikitwo ni uria wari munene wa watho Justin Bidani Muturi. Johnson Murithi ni aratariria. JB and Kenneth Marede were two great speakers. It's unfortunate the speaker we have today is a youth winger. You find him in empowerment forums giving people maharagwe. Rirari gongona ria kuruguria ibuku ria uria wari speaker wa mbunge ya bũrũri ovamwe na munene wa watho bũrũri-ini Justin Muturi kuria mung'ethaniro rakorwo kiuga ni ugukorwo ukinyitanira nigetha ugakorwo ri thirikari-ini mwaka-ini wa 2027. Uli Juni wa Marwa na Kalonzo Musyoka. The sixth president will only be one. I have a feeling that on this table, this is where we require order. On this table here, we require order. For one term to be real, we require order. On this table, we have a broken government. We must do whatever it takes. We do not have another time or anything to squander. We have a country literally to liberate and to live the spirit of the young Kenyans who have become a phenomenon world over. Who would have imagined the very suave Tanzania? Hey, wa Tanzania wanasema badala one of them is said to have come through Isabanian border up to Nakuru. Huku mung'ethaniro kiugo tingienda bũrũri ukorwo gicokio bũrũri wa andu matavũrũri wa Tanzania. Fred Matiang'i ni arakorwo akiuga nginyagia muthenya wa umuthi gutiri gwakorwo gukimenyekana ni andu maigana makorwo makiuragwo mwena wa Shakahola. Don't know whether there's anybody even in this room who knows how many graves are in Shakahola and how many people died there. No thorough bipartisan parliamentary investigation. This is why there is now a big debate on the actuality of representation for legislative institutions. Who do they actually represent in the long run? Justin Bidani Muturi uria wari munini wa mutongori wa bũrũri Rigathi Gachagua ni marakorwo magitarira makorwo makirana na ndereti ya kigina ya mwaka wa 2024. I just want to confirm to the whole world, for instance, his vehement opposition to the 2024 finance bill. JB Muturi as Attorney General saved this country billions of shillings by refusing to sign shady deals that were laced with conflict of interest and state capture. And he has told you, I would say, I rose finance bill, everybody. Mkubwa Mzuri, I said, boss, this thing cannot be accepted by the people of Kenya and we'll have an egg on our face. Kenyans will not take this finance bill. He took me to task. I said, no. I told the Secretary to Cabinet, Mase Wajau, put it on record for posterity.
So when it did not work, we went to cabinet. I wanted to revisit the matter. Ngiribotri Noro FM Guma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Uteti wa gitaro kia gatagati ga bururi riu ni utanyitwo kuoya mwerekera ungi riu ritana ria urumwe rigithie na mbere na guikio ni thutha wa mutongoria wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta guthingata ateti gitaro-ini kiu na makiria a kiama giake kia Jubilee kwambika uteti utari wa irumi na wa kuheana itio na ni kinya rironekanire kuororoia ngoro kuri uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua uria matari moneka makiaria kimwe na thathauria maundu moteti maugite mwerekero uyu ona ni ukuhundura mwahuri urathana wa Kenya Kwanza magomano-ini ma njira kwarira Weru Ndamaciao. Sam Njuguna agitumurikira mwigarurire wa uteti wa urumwe thiini wa Kirima. Maundu macio ma hindi ciothe guthoma mutandao andu ni ndiui na aroiga arugamirire Jubilee mararu Gachagua na ku araru more ongi hindi kwenda maundu macio ma gikodi. Uge uyu wa mutongoria wa kana uria nowe mutongoria wa kiama kia Jubilee Uhuru Kenyatta niguo wonanitie mweneni wa mwerekera wa urumwe wa gitaro gia gatagati ka bururi. Uhuru akiuga bata munene wa andu ni gukiraniriria na kwaga kwambika uteti wa irumina wa kwaganira itio makiria na ateti angi a gitaro giki haha akirutira mukana aria megukararia ritana riri riake. Umesikia wao wakisema wacha hii kusema wewe ni mtoto ya Maumau. Hawa ndio Maumau. You don't understand what Maumau was. It was a spirit. Gachagua is not even an official of DCP for the reason that he knows once impeached you cannot hold a public office. Ni uria guona ageka mitugo iyo ni ndi ko hesitate kuga inje out teenager. Araheanire ndeto umuthi wa ira ari kaunti-ini ya Murang'a akiuga arahunduka rigi kuri muingi wa gitaro giki kuonereria gacira ga kiuteti amudangitikiria macokie kara o haria marumirwo. Geria kumuthaitha muone kuria ndirenda guthii no ria ndireciria mukingathia na nie riu thabari ino mumenye nie no kwaria nie gutire kindu ndirahoya niĩ wakwa nĩ wathiri niĩ no itaro. No hihi uge wa Uhuru uri na uritoro wothe mwerekera-ini wa uteti wa bururi wakirifanya mambo kinuthia ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arorete na akona nima ni twagirwo tugukorwo andu akirima tukiaria na mugambo umwe. Ndangikorwo mutongoria mwega muharagania ruriri uguo kiria areka ni kuonania utongoria mwagiriru wa gucokaniriria ruriri. Uge wa wakiri kinuthia ukinyitwo mbaru ni wa muteti Dan Wandu kuma guku Nairobi. Hano toroiga bungereme mauti Kenya ni maambirio na kumaka ni tondu the moment Gachagua megucemania na Uhuru na kiria megwika ni ngerekano ria Uhuru aheana ya nugu na mburi thiini wa thoko abungere mekuo thirikari-ini mekwambiria riu kuma ati thirikari-ini mabicoke mwena wa Uhuru. Endere uge agwetererwo ni kuona kana uge wa Uhuru Kenyatta ni ukumatia thirito ya uteti gitaro-ini giki na makiria gatagati-ini ka ateti aria matakoretwo makionana roheni gutigirira ni maria na rwario rumwe mwerekera-ini wa ithurano nene ciukite. Na aria mwatiga micii mumageithie omere mumana kamwana kage kana ku kamwana gathuri kana ku Isaweli na ni kamageithia muno. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro shesheni hakuhe nawe. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uingĩ mũno thoko mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao cross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ithurano nene iria iratirihirwo bururi-ini turigania wa Tanzania ni iracorire mbica ya uria wiyathi na demokrasia woyagwo na muhuthia. Bururi wa Tanzania kwa ihinda iraya ukoretwo ukioneka uri thayo muingi no horeri. Ende thurano iria iratirihirwo iracorire mbica ingi ya ngui na kwaga wiyathi wa kwiyaria.
na nĩ mbica yonanĩtie ngũrani nene na ya wĩyathi ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩtĩagĩra. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩararingithania gĩkĩro kĩa wĩyathi na ũthii wa nambere mabũrũri-inĩ maya merĩ. Bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania nĩ mabũrũri marigainie na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mabũrũri maya makoretwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ hamwe na raia a mabũrũri maya merĩ magĩikarania na thayũ. Ona thengia ya mwathanĩre na mĩkĩre ya maũndũ mabũrũri-inĩ maya merĩ gũkuhanĩrĩria, bũrũri wa Kenya ũĩkaine kumana na wĩyathi ũrĩa raia aguo makoragwo naguo, kuma harĩ wĩyathi wa kwĩyaria, wĩyathi wa kũnyita itemi ithurano-inĩ, wĩyathi wa mwaho wa mũng'ethanĩro, wĩyathi wa wandĩki wa mohoro hamwe na mangĩ maingĩ. Comrades power! Comrades power! Comrades viva! Mwena-inĩ ũngĩ bũrũri wa Tanzania ũrĩa watũire ũĩkaine gũkorwo na ũhoreri mũingĩ, thayũ hamwe na ũnyitanĩri wa atongoria na mũingĩ wonekete gũthiĩ na mbere na gũcenjia harĩa wĩyathi wa mũingĩ na wa andĩki a mohoro ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio. Atongoria a mũng'ethanĩro onao makĩhahithio gũkĩire gũtukire, na rĩu ona ihoto cia mũingĩ ikĩagararwo na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ ũcio ũgĩtigwo na kĩririkano gĩa bũrũri weriragĩrio nĩ mabũrũri mangĩ. Mimi nitaomba niingie huko, wanaojibu ovyo huko ndani watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu. Mwena-inĩ wĩgiĩ magoti, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhete wĩyathi rũhonge rwa igoti, harĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rwĩrũgamĩtie. Igoti ona rĩgĩkorwo rĩgĩtua matua mamwe marĩa nĩ ma kũhinyĩrĩria thirikari, ihinda-inĩ rĩmwe igoti rĩkĩrũgamia gĩthurano na gwathana gĩcokerwo itua rĩrĩa rĩatĩirwo nĩ atongoria. That the presidential election held on 8th August 2017 rendering the declared results invalid, null and void. No bũrũri-inĩ wa Tanzania rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere na kũhatĩkwo, harĩa maumĩrĩra ma ithurano ona matangĩtetio kũgerera rũhonge rũu. Warĩ kuga president bũrũri-inĩ wa Tanzania arĩkia kwanĩrĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩtetia maumĩrĩra ona kũgerera igoti. Ndeto ĩrĩa itigĩte raia aingĩ a Tanzania makĩagithia kĩene maumĩrĩra ma gĩthurano, ĩndĩ makaga wĩki kuona gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ. Bũrũri wa Tanzania wonekete kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa wagarari wa ihoto cia mũingĩ, maya mothe makĩhanĩka rungu rwa president Samia Suluhu Hassan, ũrĩa wonekete gũkorwo arĩ mũhonokia aiyũkia matamu ma wathani thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president John Pombe Magufuli. Akenya morĩtio mathiĩ na mbere na kũgitĩra wĩyathi wao matekũgũagũa, kuona mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mathiĩte na mbere na kũnyotera wĩyathi ta ũrĩa raia a Kenya marĩ naguo, ĩndĩ wathani wa mapresident ao arĩa materwo ũkĩmauna moko. No nginya tũthiĩ na mbere na kũgitĩra na kũriĩra maũndũ macio tuonaga tarĩ ma mũtugo na tarĩ ma kawaida, tondũ nĩ tuonete mabũrũri marĩa mangĩ maũndũ macio gũkũ tũmenyerete gũposti maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa eciria, maũndũ ta macio mabũrũri marĩa mangĩ macokete gũtũma andũ nginya makue, ona maũndũ mangĩ moru mũno makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na guo wĩyathi wa wandĩki wa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wũigĩtwo kĩgera-inĩ o rĩrĩ bũrũri ũrĩ meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027, na rĩrĩ Kenya ĩrĩ makinya mbere harĩ kũheana wĩyathi ũyũ. Ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ icorete itanya rĩa kũhahama ona kana kũhotomia ũkinyanĩria wa mohoro na njĩra ya umĩranu. Na rĩu thirikari irathingatwo ĩtheme gũkinya gacĩra karĩa bũrũri tũrigaine wa Tanzania ũrakinyire, kũrĩa ciĩko cia njũragano irahanĩkire, wathani wa bũrũri ũcio ũhingĩire thĩ yothe maitho ndĩkae kũmenya marĩa marathiĩ na mbere. Robert Wamaina na kĩagĩithĩrania ici. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kuo honge ngũrani cia thirikari iratũnganĩte kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gũcira ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027, thutha wa andĩki a mohoro kũgĩa na njiriri ciĩgiĩ ũgitĩri wao mbere na hĩndĩ ya ithurano ici. Wabici ya thitango cia mũingĩ ĩkĩgeria kwĩranĩra wĩheani wayo harĩ gũtigĩrĩra macira marĩa manandĩkithio nĩ marũmĩrĩrwo na ikĩhoto
gigakinyanira. Ndumiriri ya afitha wa ngathi ya iguru wabici-ini ya ODPP niwe Tommy Mbali igiikia mubira wa kurira wigiririki na guikiria murigo uyu kuri wabici ya IPOA. Ndeto iria yonanitie wiheani wa thirikari guthie na mbere na kurira wigiririki na kuhotomia ihoto cia andiki a mohoro gutura mariaria gakurumirira macira. We have one case, Catherine Wanjeri. The case is with IPOA as far as we are concerned, but just to show the effort that ODPP did. Once this happened, I took a team myself of 5 prosecutors. We went to the county commander's office then and we wanted to know about it. We have a case of Daniel Chege. We have another case of Ruth Samoei. And please, journalists, we don't conduct investigations. What happens is that sometimes we can prompt or we can write asking about a situation, but the actors in that aspect is definitely IPOA and the police. Ona wabici ya IPOA uyu noguo mutugo wa ndumiriri ndaya Josephat Kaimenyi afitha ruhonge-ini ruru gitaro-ini kia Rift Valley na kiagikomeria wabici ya ODPP. Wabici iria andiki a mohoro kaunti-ini ya Nakuru morotete na njira nene. There is a special panel of prosecutors who handle cases from IPOA without any fear of contradiction. The case of our dear sister here, Catherine Wanjeri karaoke case, is lying at the desk of the ODPP Nairobi. There is the famous drama festival, Nakuru Drama Festival case. We are found in the same case. It is also lying at the office of the ODPP. Maya mothe magituthura ciuria nditu mwerekera-ini wa ithurano nene ciegie wiyathi wa andiki a mohoro, ugitiri wao ndumwe na nyumba cia mohoro iria marutagira wira. Ndagitari Peter Bae na Nelson Gitonga ni ateti na atongoria guku Nakuru. No ni sheria no irariho ati uhoro wa ngenda ati thirikari no ithie tathiite igoti-ini. Tha ici ungithi kuhoria website ya mundu no makothi ukageti kotoda. No marauga ati thirikari no icirio rucine rumwe hakona kamiti ya hau na kamiti iyo icagurutwo ni thirikari mageciria we kindu kirurandika ni ati tikiega nao ati no mathi na mahinge mundu tumacio twamora tukamaugirirria tukamahingire igoti-ini. Bũrũri wa Kenya ni kwenda tugerie wiyathi wa andu kia mohoro. A Kenya mena right ya ku access information kugerera mitambo-ini ya Facebook na TikTok, na ni tukwenda bũrũri witu ndukana tuike ta bũrũri wa Tanzania. Wiyathi wa andiki a mohoro ni kwenda wikiriro muno makiria. Tiga ni andiki a mohoro maundu maria mekika ndume-ini ni mangiratanga a Kenya muno makiria. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Rucine. Umuthi turaria horo wigie mogaruruku. Wetwire atia Kamau Kabogogi ukwikengeta gekire kia itumbi muthuri ni guthurania maundu utumia ni gutumiria maundu ciaku ni irigite bugoga no twehererie njono ici kiora giria thoni ngairoga athuri a Nairobi matioe thau ikare mwaregwa mwiranaga atia moigire nyau ngorwere againi wewe muthongo muiro ciakwire roa mwana hika na ite Kamau Kabogogi onawe jetia rurio riona ni rwega na mogaruruku 22989 Waketire toma gwathani orakua tukine abori ya thuri otheje watheja metura ihekaga wikanyama na baba bitu ndoi kama urekia rethi uregi ondoire wake ni ngombo otangisonokera mbue ciaku murugu agia na mukoka mutunya wateire mucie waku thenia itora mwarigu ehitire ndaga guciara githuri kihunguio kiaregire nyumba na rika riakio ungeigua rungita ruru rurarehe mogaruruku ni rwega muno muno rwitagwo Kamau Kabogogi ni mitambo ya Inoro FM. Methingira magitara njiarwa ciao nawe ũrĩ o barabara ũkĩrimũtha mĩhang'o mĩingĩ ta njũkĩ
gethama gaturu na mahanda angira mukingo na ndiokuona utapata malipo bwana waimire Nairobi wathokia retwa kai warogirwo muno kia gethama ciĩko cia majengo harĩ itũra cuma ya kwĩrĩriko ya gũkuora acambithia mũkambwo nerĩ kugĩrwo mbuni akandĩtũra na arũme andĩreciria marĩ o kuo nginya kũrĩ rĩ ĩna mũtino we ngari ĩno yaku nĩ gũkĩenda rũri ndiendaga kĩbandĩ wahũra nyororoko kũrũ-inĩ atĩa wahũra mbiraka wacereirwo kũ tondũ nĩ ũrĩ hũgũga ũrote na gwitũ tũkehumbe mwe ĩno thĩ nĩthoketio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kijana mĩciĩ yao magakata Babeli gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watinda atĩa watia kĩrema thahu wenda kwĩre mũkingo ndũĩ athuri Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra Gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra ũcio nĩ mũndũ waregire ũgarũrũku kĩa biũ Kamau Kabogogi niho ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa ũrona biũ biũ nĩ ũkũrwenda na nĩ rũraregana na mogarũrũku ũngĩndũmĩra kũgerera 22989 nĩngũkorwo ngĩrũthaka rĩ mĩtambo ya Inooro FM thaa 2 na thaa 3 na ndagĩka 25 ũno nĩ mũthuri waregire na kĩrega ũgarũrũku biũ ũyũ nĩ mũthuri home rũinĩtwo nĩ Major Armatex nginya sengi nĩ yaragia gũcera na mumo erirwo nĩ mwĩtĩkĩri ĩthiohonia ihara nĩgetha wambe wĩtume atuĩkire nĩwe mũrera rika rĩa ruga ũgĩtua teenager na nĩguo gĩkane ũkũrũ ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe mahĩ na thamberi erera mumo wĩoge wĩ mũcerere Ewũraria cengi gĩkũyũ nĩkĩarigire tewendo tikomuno nĩguo yocirambaga ugaga rũraya manjuate nĩkuo mũciĩ na nĩkawangware kũrĩa mwĩtaga ungwaru ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe mahĩ na thamberi erera mumo wĩoge wĩ mũcerere Korora no umio die wendede yere na nembuwe wa kirenda etene na
na mindira matosi anatasia nyakenywa urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kinigia kuneke omire tiga guthara nawe mae na thamberi mumawe ogewe muserere idia osagete ere ulega durika ho baka ne gadurika ho me siuga igere okalia na kinya uwe yuno ona bae we no kongerera asi actually na kione kenge otare watiga ciana cia kwito ire ciconokete mwe hamwe urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kini giaku nikiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge muserere ndugaria ciugo igiri utagwete you know actually sie matongo bia nayo imwena urumo thakaga biange muna mwarego arega kogora mukarutanira njora urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kinigia kunekiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge muserere kainoke nagerera ono getiombia ndugeigwa wege iguru urenda guthuguna we maende na ndore magego ugage kinigia kunekiomire tiga guthara nawe mae na thamberi erera mumo we oge muserere yes tumana icio riu nyimbo njega muno cia maogaruruku na riu kuma hau tucenjia ikinya tuingire orota ici by the way miaka kuma tene bururi uyu anga ni twetikirire na tugitikira ungumania ni wito kuma riria muthuri ugwitwo mutigaire mwarimu James Mbogwa kimenyano mwari wa nyina na kemunyo irigithathire maki nokyo kingiguna mundu kimenyano mwari wa nyina na kemunyo irigithathire maki nokyo kingiguna mundu kimenyano kiingerete mikawaine wona wakorwo wiyo ndungiria ngima mukavu wakorwo nduramenyeka menyawe ukunywa biaru tondo we nduramenyeka urie tothia murara ai geke kimenyano uyo nokyo kingiguna mundu ai geke kimenyano uyo nokyo kingiguna mundu ati ungumania kimenyano kiari kuo nginya hindi iyo ona mukawa-ini wona wathie gwetha mutu ona korwo ni kamanjano kimenyano wona gioka ukurara na muthiori kimenyano kiingerete irabu-ini waingira utari mbeca we ukuminywa na maitho geke kimenyano uyo nokyo kingiguna mundu geke kimenyano uyo nokyo kingiguna mundu
ate ugumania na rũũ nĩ rwa tene, rũũ nĩ rwa 1980s. Naingerire bucere mwe bahati mbaya ndio hiyo, ngirora mundu akiria nyama nyame kihata ngingo, ngimuringa ngundi ya jundo nyamekero kataridadi ikegwa jangu yekemioya ngeigerera ndira ciane ai ai geke kemenyano oyo oyo nokyo kingeguna mundu ai ai geke kemenyano oyo oyo nokyo kingeguna mundu. Na mwalimu James Bogua, mwalimu James Bogua ari mwalimu wa music kuria Kenyatta University, na nikyo ngithikiriria nyimbo ciake ati nie ndihota guthie kuya kana njurage mundu niguo nguige wega. Nie ndihota guthie kuya kana njurage mundu nguige wega. Tendaga kendo ne baba joru nejoe we umbaga mushati na durwale olewe mwenda oshotiodo ne oyo lande inyana gereria na kahora kare indoti gatama. By the way, kaba kumwira nduhota kuya kana urage mundu teneguo uikare okenete. Niendie ota guthie kuya kana njurage mundu nguige wega. Wetia gĩkĩ getia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerarera na rũciũ nĩ ithuĩ tũkarũgarũga. Gũtirĩ ĩtagatio mũtwe ona korwo nĩ wathungura. Gĩtige kũnyona taikonia ũkĩandũrĩrĩria wamenanĩirwo. Ndingĩenda kũiyũria mathirĩ itũra rĩothe nĩguo ngũige wega. Niĩ ndihota kũiya ngũige wega. Nĩ ũhoro waku. Nĩ ũĩ hingũragĩra ngui ngathiĩ kũguĩma nĩguo tuone nyama. Ndikwenda nĩ tondũ ndingĩhota kuona cia nyama na cia mũrĩngĩti. Nĩnjũĩ tũkĩona maguta nongorire ngarango ndĩigathime. Mathakwa nĩ mũthaguni witũ mũtũra muoyo no agatũrathima. Niĩ ndihota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Mwalimu James Bogua, niĩ ndihota kũiya nĩ rwĩmbo rwega mũno mĩaka ĩrĩa yarĩ itũ, rwĩmbo rũrũ rwarĩ igũrũ mũno. Rũrũ rũinĩtwo nĩ Johnny Diso. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwarĩ ngumo mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ũhonokio wanjĩtie gũkorwo ũgĩũka, ũgakorwo ũhonokio nĩ ũrarikĩra
na riu ruru rwitagwo muhonoki uyu niruo ruratukinyithia thaa 3 niwe iri na ndagika 38 nyambe ngumenyithie maundu maria mega no ndumwe mwega ni ati tariu guthikiriria rwimbo ru guthikagiriria ru rwitagwo ndihota guthie kuiya kana njurage mundu nigetha ngoige wega no ige mundu wega no tagwika uguo tondu riri wa mbere ni gukorwo akirorera tuthenema twega thiine wa thimu na reke njuge hindi yo ri arerorera ri ni akuingira thiine wa draw ya ciringi 50,000 na ciringi nuthu milioni no imagine yo ni undu ukuhanika na ni undu waingira nigetha ukenerere muturire blockbusters na telenovela hani haria ndiragutuma kuria kwa Vio Sasa ukagerera haria hari paybill number ugathie paybill number 724177 724177 kuma hau ni ciringi 50 akaunti-ini namba yaku ya thimu weka uguo usubscribe maita maingi utori ungihota hau ha Vio Sasa ukwibanga riu hau na Vio Sasa wahota ukinya handu wire mundu ni ndahomoka ningi riu ugithie na mutokari riria urakombora ngari iri taxi ngari nene kana menyaga ni iriku abokorwo wa miruta hari rurenda rwa WeGo no guthie haria thiini wa Play Store kana App Store na warikia gwika uguo wahota ukorwo giteithika muno tondu ngari ici cina matereba mena uigirereki wa ngathe ya iguru muno na ngari yaku no miandikithie hau ngikuririkania ati riu ni kuhiyo muno na mbia ni njagu muno nginya biacara ikaga wahota ukorwo nginya handu urataimite ni ukuona tuthendi ni twaga no ukorwo ri muruti wa wira wa thirikari hani haria ukoragwo ri haria ha My Mobi na My Mobi mena kiria gitagwo My Mobi Civil Servant Emergency Loan bata no woe thimu yaku uthi hari *531# uri muruti wa wira wa thirikari wi payroll-ini ya thirikari urumirire mitaratara wega na ngombo ni ukumiona. By the way muthenya tawo muthi hitonga wina mawira maingi uraruta na mawira maya mothe no makorwo magitwara na kahora na makorwo ukimatwara wega o gikoguo wika shopping uikaire nyumba handu ha kuma nyumba ta wi guku Nairobi uthie duka-ini unine mathaa 3 mana waragara-ini hau ukuaga nyamu kuu ukiuragia iria ingeciha ihi we uguthie thiini wa thimu yaku o download app ya Citizen Duka ugure indo irio kwenda urihe wona wariha ikuneo nduthie kurehere nginya gwaku mucii na ciringi 200 wi guku Nairobi gutakiri undu ukirite ucio riu ni Dithemba irorete. By the way riu Dithemba niyo irorete tondu riri twakiingira riu mweri 8 umuthia kuri mweri 8 riu uguo nitakuga atiriri nitakuga ati wahota gukorwo wina mweke mwega muno wa gutwara ciana ciaku kurio kwenda no tiwe kuigia na kubanga rugano ruru ukubangirwo ni andu metagwo View Travel makinyire na namba 0703 254 254 0703 254 na weka uguo ni ugukorwo kibangirwo karugendo kega no korwo gikinya kuria guothe urenda gukorwo we ni urathie no bangirwo wega hatakuhingicana. Ini ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene ya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inooro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. View Sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View Sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content